gaka nĩ kahinda ga tabarĩra yake mũrĩ na ndaikia maitho mwena ũngĩ wa studio nĩ ndĩrona njamba ya wĩra mũndũ gwĩtwo Nderitu Waihũra. Nderitu Waihũra kũhana atĩa kĩroko gĩkĩ? Nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. I am happy to see you. Thank you. Na nĩ njugaga ndĩrerire mũndũ ũngĩ kwarahũka nĩ kĩrathimo. Ona gũkoma ũgokĩra. Ti kawaida. Tau tuna ndagĩtarĩ arĩa magonagia andũ magĩthĩnjwo. Nĩ ngũmũria kana mũndũ agonetio nĩ aiguaga. Ona nĩ ngwenda ũmũria atĩrĩrĩ. Kana nĩ gwĩkagwo counseling mũndũ akĩenda gũthiĩ gũthĩnjwo. Nĩ aiguaga kinya kwĩragwo nginya family nginya ĩmenye. Kaingĩ rĩngĩ mũndũ akĩrĩrwo nĩ gũthiĩ gũthĩnjwo rĩngĩ ona gatarathiĩ kwanangwo rĩngĩ iguoya ũcio ũkaga before mũndũ athiĩte gũthĩnjwo. Na hihi rĩrĩa werwo nĩ ũgũthĩnjwo nĩ wagĩrĩire gũ seek opinion ĩngĩ tondũ kwahota kũigua rĩngĩ mũndũ akwĩra nĩ ũgũthĩnjwo kumbe rĩngĩ nĩ thibitarĩ athire ĩrĩa yendaga ciringi iria yumanaga na kahiũ. Ona kĩũndũ kĩu wagweta no nginya mũndũ athĩnjwo kana nĩ gũkoragwo kwĩna njĩra ingĩ cia gũthondeka. Correct. Na harĩ mũndũ ũngĩ ngũthoma haha njĩra hena case ĩrĩ igoti-inĩ. Tondũ akĩheo mwana rĩ ndakuĩte biũ. Ũguo nĩ aiguire ũrĩa ndagĩtarĩ oigaga ũrĩa maragia. Na rĩngĩ mararia ndeto itarĩ njega cikwĩgie. Nĩ ndanyita. Nĩ mwana araheo. Na nĩ mwana ũraheo. Rĩu nĩ aiguire. Koguo maracuka maĩ maikarire ihiga. Angĩ ningĩ rĩrĩ mũrakorwo ũkaigua atĩ arĩ na koma ũgathiĩ kũmũcerera ũkaria hau ũreci rĩngĩ njamba nĩ okĩrire no ndĩrĩraigua biũ no nĩ raigua hanini. Correct. Ũgakĩaria ndeto iria andũ makĩaragia no yũrĩ ai kĩa mũico rĩ Ngai no itũ na Ngai kĩa mũico rĩ ithe wa njĩra ũcio nĩ wa kũgonia. Nĩ wa kũgonia. Ũmũre kũrĩa andũ mathecagwo cindano ĩyo rĩu handũ agathũkia mũkiha wakora nginya mũndũ ũcio nĩ atuĩka paralyzed maũndũ macio na guoya ũrĩa ũkoragwo kuo. Harĩa andũ matũraga moigaga kuma atĩ magonio matũraga marĩa hehu. Correct. Ndona nĩ topic ĩgũkorwo na maũndũ maingĩ reke gũtigĩre kĩharo. Thank you mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Na kama gwaka ng'ethe arĩa okuo. Nĩ amba kumagara. No nĩ anjĩra nĩ egũkorwo kũ hĩndĩ ya matemo. Okay. Asante. Karibu. Thank you ũcio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani. Thimo 16 kama harĩ 20 na 21 ikoiga ũrĩa ũthikagĩrĩria agĩtarwo nĩ agacĩraga na kuo kwĩhoka Mwathani kũrehaga mũndũ gĩkeno. Mũndũ mũũgĩ nĩ amenyekaga nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake na mĩario mĩnyoroku yongagĩrĩra ũmenyo. Ũũgĩ nĩ gĩthima kũrĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ ĩndĩ irimũ ũrimũ nĩguo ihera rĩa cio nĩkĩo kĩa Mwathani. Thimo 13 kama harĩ 20 na 21 na 22 na ndĩrerirwo Mrs. Wamagata kũrĩa thome PCA atĩ twathoma ahũraga agekĩra thĩinĩ wa status twacokia ngatho. Mũthenya ũmũthĩ twenda kwaria ndeto cia mũndũ nĩ arathĩnjwo atuĩka ningĩ nĩ agonio. Rĩu ndakondoria ndagĩtarĩ wathire university gũthomithia tu kũhũraga na gũkĩria mũndũ. Ndagĩtarĩ Jeremia Karanja, karibu sana. Asante sana. Thengia eroreri na magũthikĩrĩria thĩinĩ wa Kĩmũrĩ no twĩre nĩkĩ kĩu we wĩkaga. Thengi mũno bwana Nderitu Waihũra. Thengi nĩ kũnyamũkĩra mũciĩ ũyũ tũgĩna ũtana na ngeithie athikĩrĩria na eroreri a ceceni ĩno twendete ya Inooro TV nĩ tũrutagĩra wĩra wa bata mũno. Toguo mwerũ njĩtagwo Karanja wa Mogo kuma thibitarĩ wĩtagwo Santa Moa Specialized Surgical Hospital Limited ũrĩ itũra rĩa Keno. Ũthiĩte na Mũrang'a he mũkawa hau wĩtagwo Golden Palm, the next gate hau nĩho thibitarĩ ĩyo ĩrĩ. Na toguo mũthuri gwĩtwo Nderitu agweta nĩ tũkũgweta ciugo cigana ũna ciĩgiĩ marĩa tũhĩtũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya nĩ arathiĩ gũthĩnjwo. Tondũ nĩ wega mũthikĩrĩria nyambe njuge gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũthiaga thiĩte gũthĩnjwo nĩ mũndũ ũmwe. Hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩ a team. No harĩa team leader akoragwo arĩ the surgeon. No thĩ wake hena andũ aingĩ mũno arĩa mara participate thĩinĩ wa operation ĩyo ĩmwe ĩrekwo. Thank you. Ndio tũmenyithia nginya ũhoro wa theater mũndũ arĩ prepare atĩa arĩ harĩrio atĩa na post surgery care na kũgĩthiaga atĩa
Ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njega, karibu sana. Asante sana. Uri oho? Niĩ ndĩ ho njamba ya wĩra. Ngakĩcokia ngatho nĩguo twĩtwo rĩngĩ na ngĩgeithie mwĩrori na mũthikĩrĩria harĩa hothe angĩkorwo na ngiuge ĩno ndĩrona ũmũthĩ wona wakena mũno. Kĩndũ kĩu nĩ gĩa kũmakia kĩa ndagĩtarĩ Karanja. Twarekanĩirie na mwathani nĩ ndikanagoni. Mwathani twarekanĩirie. Karibu sana. Asante sana. Kura St. Peter. Ithe tũrĩ wahĩtũka rwaka rwa Ethereal St. Peter and Anne Medical Center na Kahigo stage. Asante sana. Karibu mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthuri tikĩrĩko no ararũgama. Arĩ o kuo rĩrĩa twĩrĩgaine ndaiguĩte no ararũgama. Akĩnjethe akĩhe ndeto wega. Nĩtakũheo ndeto hakuhĩ. Nĩ ngũmwĩra twaria. Francis Kĩgonjenga. Nĩ marũgamana na mũrata wakwa wĩtagwo Elijah Njũraga wa Kũrũria. Karĩ thĩinĩ wa independent othe ahotani igũrũ wa hau tũgakĩmwendera ũhotani. Ndagĩtarĩ Jeremia Karanja. Yes. Gũkate gwatuĩka mũndũ nĩ agũthĩnjwo nĩguo ndĩkũria ũrĩ ũkĩraha ĩtota rĩu tũciragia no surgeon no yangĩ hau hangĩ hena nurses hena kĩ na mũndũ arĩ prepare atĩa nyamũ mũcainithagia andũ hau mwandĩkithagia atĩ no nginya itoĩka mũcainithagia mũndũ atĩ ithangĩkua kana ngĩagũkĩra mũtiĩ gũthitwo tondũ twareka rũgendo kau. Thengiũ mũno bwana Ndĩritũ. Wa mbere reke njuge ũngĩthiĩ thibitarĩ yothe departments nĩ nyingĩ mũno tondũ hatirĩ ndagĩtarĩ ona ũmwe ũngĩrutia wĩra kuma kĩambĩrĩria nginya mũico wiki. So department ya surgery nĩ njariĩ mũno tondũ warora nĩ kũrĩ arĩa mathĩnjanaga mahĩndĩ metagwo orthopedic surgeons, kwĩna gynecologist nĩ mathĩnjanaga, kwĩna general surgeons nĩ mathĩnjanaga, aya ENT nĩ mathĩnjanaga, ophthalmology nĩ mathĩnjanaga. So gũtirĩ rũhonge ona rũmwe thĩinĩ wa thibitarĩ nguga atĩ rũtathĩnjanagwo. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe gwakinya atĩ mũrwaru ũcio nĩ ekũbatara gũthĩnjwo, nĩma mũndũ ũrĩa ũmuonire na decide decision ĩyo nĩ surgeon. No arĩkia gwĩka atwarĩkia gũtua itua rĩu, mũndũ ũrĩa ũngĩ eraga nĩ ũcio wĩtagwo anesthetist kana ũcio wa kũgonania. Tondũ ndarĩ hĩndĩ angĩtwara mũrwaru ũcio thieta wiki. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru akinya nĩ egũthiĩ thieta, ũrĩa wĩra wake nĩ aruta wa kahiũ. No mũrwaru ũcio hĩndĩ ĩyo tondũ ndareigua-rĩ, kũmũ-maintain ũrĩa agĩrĩire na nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ ũrĩkĩrĩre-rĩ, ti wa surgeon rĩu, no wa anesthetist kana anesthesiologist. Hau nĩho rĩu marekanĩirie. Mũrwaru akinya no ũrĩũka thutha wa surgeon. Surgeon no mũhaka ambe arute wĩra wake, a verify atĩ nĩma nĩ ndĩrabatara gwĩka surgery ĩno, acoke gũka njĩre atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda twĩke surgery ĩno. Nĩ agũkwĩta mũcemanio? No mũhaka. Katũ assume mũndũ arenda gũthĩnjwo kũgũrũ. Well, katoke Ngai, ona tiga Ngai, emergency ta ya mũtumia akĩheo mwana. Koguo thibitarĩ hau ndaramenyaga kana mũtumia nĩ akũheo. Gũkaga atĩ gwatuĩka rĩu nĩ mwa make decision timu nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere ũngĩthiĩ thibitarĩ iria nyingĩ, hena arĩa mahotete kwĩyandĩkĩra andũ ao. At the same time, kwĩ arĩa matahotete kwĩyandĩkĩra andũ ao, no hena arĩa macontractĩtwo marutage wĩra ũcio. Atĩ in case of an emergency, no thimũ, haha tũhana. Within the next few minutes mũndũ ũcio arĩ hau. Mũrwaru akaharĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ ũndũ wa mbere, surgeon ena kĩrĩa ara concentrate nakĩo. Nawe ta anesthetist wĩna kĩrĩa ũra concentrate nakĩo. Tondũ no wagĩrĩirwo nĩ ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru ũcio arĩtwarwo thieta, we mwenyewe rĩu nĩ atiga gũtuĩka we, rĩu we nĩwe ũmũ-maintain. Na itanoka ũreke nyambe njuge atĩrĩrĩ, hena mĩthemba ĩrĩ ĩrĩa commonest ya kũgonia andũ. Na ngwĩciria hau nĩho tũngĩkwambĩrĩirie. Njuge nĩ harĩ ĩrĩa mũndũ aheagwo ndawa agakoma piũ. Agathama thĩ ĩno. Akahara ũcio ndĩathamba thĩ ĩno, arutirwo wĩra kahora, ndareigua. Coke ũmwarahũre. Ĩyo nĩ ĩmwe. Ĩrĩa ĩngĩ especially atumia maraheo ciana,
matuko-inĩ matũ-rĩ ĩtuĩkĩte very common nĩ ĩno mathecagwo gacindano na haha mahĩndĩ gagakũgandia kana gagakũ-paralyze kuma area ya mũkonyo gũcoka na kĩanda. So na gũkũ kũngĩ igũrũ-rĩ wĩ we nĩ ũrona nĩtũrahũra nĩtũrarĩakĩrĩra hau gũtirĩ tũtareka no harĩa ũtangĩhota gũceria magũrũ. Kuo nĩ ũkũrutĩrwo wĩra wothe ũkũrutĩrwo kuma mũkonyo gũikũrũka na kĩanda, nĩ ũkũrutĩrwo wĩra wothe ũkũrutĩrwo, na ndawa ĩyo ĩgũikara mwĩrĩ ta kĩndũ mathaa matatũ ũguo ĩcoke by itself yambĩrĩrie gũthiĩ thirĩte, ambĩrĩrie kũigua mwĩrĩ nĩ wacoka, ũigua mwĩrĩ nĩ wacoka na ithaa rĩa kana wĩnja nĩ ũkĩrĩra na wathiĩ. No rĩu ĩno ĩngĩ nayo ya kũgonia piũ ĩyo nayo maita maingĩ ĩyo nĩ surgery ya kuma mũtwe nginya kũgũrũ, hatirĩ handũ ũtangĩmĩhũthĩra. Koguo hĩndĩ ya itua rĩa kinya rĩa tuo mũndũ nĩ agũtwarwo thiĩtarĩ, nake anesthetist ndake no mũhaka oke arore mũrwaru wake. Hena kĩndũ oroda kĩmwe kĩngĩgiria surgeon athiĩ na mbere na wĩra ũcio arenda kũruta. For example, no mũhaka tũrore tuone atĩrĩrĩ, thakame wĩna ya kũigana, tondũ kĩrĩa gĩtwaraga mwĩrĩ nĩ thakame, na thakame ĩngĩnyiha ĩthiaga kũ affect mũrutĩre wa wĩra wa ngoro, na ngoro nĩyo key maũndũ-inĩ mothe. So no mũhaka tũkorwo twĩna ũma atĩrĩrĩ wĩna thakame ya kũigana. Kerĩ koguo-rĩ, hena complications ingĩtũrona hihi ũngĩkorwo wĩna cio cingĩrehe thĩna wĩra ũyũ ũngĩrutwo. Twakĩrĩkia gwĩka assessment ĩyo yothe twakĩra surgeon nĩ ũguo mũndũ ndarĩ na thĩna, no tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũkwendaga kũmũrutĩra. So hĩndĩ ciothe no mũhaka surgeon decide nĩ ngwĩka surgery ĩno, no mũhaka angĩ-involve anesthetist. ta twĩre atĩrĩrĩ, koguo ndagĩtarĩ atanoya kahiũ ĩ njora nĩguo we nĩ wamba kũgonia mũndũ, ũguo nĩguo gũthiaga. mũtũmagĩra kĩ teno wauga kũgonia mũndũ biũ, na ĩno ĩngĩ wauga watũnĩka cindano mũthecaga. Aya hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru twamũtwara thieta, na njoke thutha hanini, hena kaũndũ ũkugĩte hena handũ tũcainithagia nĩ nyamũ ĩtagwo consent. Tondũ we mwenyewe we no mũhaka ũngĩtĩkĩra atĩ nĩ niĩ ndetĩkĩra ti ngarutĩrwo wĩra ũcio, tondũ ndũngĩtwarwo thieta unless it is an emergency. Andaya emergency ona ũngĩrega gũcaina, the surgeon nĩ etĩkĩrĩtio nĩ watho a sign on your behalf nĩgetha ahonokie muoyo waku. Angĩkorwo nĩ hakinya atĩrĩ angĩkorwo surgery ĩyo ndĩgwĩkwo, then wĩ hatĩka-inĩ ya mũtũrĩre. So hangĩkinya hau rĩu surgeon nĩ gũkorwo ahetwo mandate ĩyo. But in normal cases mũrwaru we mwenyewe nĩ wagĩrĩirwo kuga ĩĩ nĩ ndetĩkĩra, kana angĩkorwo tiwe the next closest person kũrĩ mũndũ ũcio, nyina mũndũ ũrĩa ũkinyia mĩaka 18 na watuĩka wa thirikari, wagĩrĩirwo nĩ wĩcainĩre. Ongorwo wĩna mũtumia waku kana mũthuri waku nĩ wagĩrĩirwo nĩ agũcainĩre. Angĩkorwo acio matikĩrĩ ho-rĩ, rĩu either baba wanyu kana mamu wanyu kana even your brother or sister, no nĩgetha ĩgĩtuĩke it is now a shared responsibility. Angĩkorwo me hakuhĩ no uga angĩkorwo matarĩ hakuhĩ, ndagĩtarĩ nĩ etĩkĩtio nĩ watho. Angĩkorwo nĩ life saving, a life saving operation, ĩyo ndagĩtarĩ nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ watho. Atĩkorwo tũtiekire ũũ rĩ, kũngĩathire ũũ. Nĩ waiga kĩtwambĩrĩria na mũtumia kũheo mwana, ĩyo ũrona na ndiũĩ kana ingĩkorwo ngĩthĩnjwo kũgũrũ, we ndirakiuga kana no ĩtũmĩrwo, nĩkĩ kĩu mũthecaga andũ? He ndawa ĩho ĩthondeketwo specifically, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathecwo cindano, ndawa ĩyo ĩkagĩrwo spine cord-inĩ, ĩgatukana na tũmaĩ tũrĩa tũkoragwo tũgĩcirculate in the spinal cord twĩtagwo CSF. No nĩ ĩthondeketwo in such a manner ĩna ũritũ gũkĩra the CSF itself. Koguo ona wamĩtheca ndĩngĩambata na rũgongo, ĩgũcetwo kuma hau yakinya ĩcokete na thĩ, na nĩkĩo ĩparalyzaga kuma mũkonyo gũcoka na thĩ. Na nĩ ũgwĩkwo nginya surgery ya mahĩndĩ na ndawa ĩyo, na ndakwĩra ĩikaraga kĩndũ mathaa matatũ
ĩgakinya atĩ nĩ yathira hinya. Koguo operation nayo ndĩgagĩkĩrie mathaa 3. Ndĩgakirie mathaa 3. Ĩngĩkorwo atĩ nĩ operation yatuĩka ĩngĩraiha gũkĩra ũguo rĩ, gũtirĩ mbara kuoneka. No twage kuongerera ndawa ĩngĩ maybe nĩ ũndũ wa position ĩrĩa ũigĩtwo nayo. So what we do no gũcenjia tũcenjagia. Rĩu tũgakũgonia biũ. Tondũ rĩngĩ no kũgĩe na complications cia mũthemba. Gũkinya surgery nĩ ĩraihire mũno. No gũcenjia tũgũcenjia in between. Ĩra tondũ nĩ ambĩrĩria gũthira na tũtigũkĩenda ũigue ruo rĩ, rĩu tũgakũgonia. Nginya surgery ĩrĩke. Ĩno ĩngĩ nao complete atĩ rĩu twambe tũgacerere Ibrahimu nĩ gũcoka. Ĩyo no ngenda ũikara mathaa 40 kana whatever time you want. Tondũ hena machine ĩrĩa twĩ nayo. Nĩ tũ connectĩte oxygen nĩ wega. Twĩna ndawa ĩrĩa tũrahũthĩra. Ĩyo no ngenda gũtũra hau. As long as machine ĩno tũrathi tũkĩongagĩrĩra ndawa na tũga calculate dose ĩrĩa tũrakũhe igana atĩa. It has no problem. Koguo surgery ĩgĩthiĩ na mbere ndũngĩoya thimũ ũgĩenda kũhũrĩra Nderitu wambe ume thieta. Kũhũra thimũ nĩ tũkũhũra. No kwĩna mũtuara gwati nĩ makoragwo nginya WhatsApp-inĩ. Ona ngĩruta wĩra ũcio wothe rĩ, maitho makwa me machine-inĩ yakwa na machine ĩrĩa ngũconnectĩte na ĩrĩa ĩrathomera BP yaku, ĩgathomera temperature yaku, pulse yaku, saturation ya oxygen yaku ihana atĩa. Sometimes nĩ tũconnectaga nginya ya ECG, koguo nginya heart waves iria cirathiĩ rĩ, ciothe nĩ tũrona. Nĩ mũtonyaga na thimũ thieta? Thimũ nĩ tũgũingĩra nacio. Itoe na ndũragwo atĩ rĩmwe nĩ kwena gathĩna ndiũĩ kana nĩ gũkũ kana nĩ bũrũri ũngĩ tondũ ndagĩtarĩ arĩ WhatsApp-inĩ. Ti maita maingĩ gũthiaga ũguo tondũ ndakwĩra thikũ ici ti ta harĩa twarĩ tene. Tene twathiaga thieta na kĩrĩa kĩnene mũno wahũthagĩra kũmonitor mũrwaru waku nĩ macini ĩno twĩtaga ya BP ya gũthima blood pressure na ũgathikĩrĩria pulse rate ya haha ũguo. Those were the only instruments twahũthagĩra cia kũmonitor mũrwaru. No ũmũthĩ ũyũ twĩna macini ici ciĩtagwo cia monitors which are very advanced. Ĩrakuonia ngoro ĩrahũra atĩa, oxygen saturation yaku ihana atĩa, ũrabreathe atĩa. Everything is done. So we are in a safer ground than matuko bana hau thutha. Thank you. Well, no akĩigua ũhoro wĩgiĩ na uga rĩu nĩguo andũ mamwĩtĩkie biũ ũthomagĩra o medicine nĩkĩ kĩmũthomaga university? Wa mbere no mũhaka wambe ũgĩe na a general knowledge ya functioning ya mwĩrĩ wa mũndũ. Koguo ndũngiuma mũciĩ uge wathiĩ gũthoma kothi ĩno ĩiki. Initially inyuothe mwambe mũthome kĩndũ kĩmwe. Mũthomake mũrĩ inyuothe. Then twarĩkia gũthoma rĩu kĩu twĩ hamwe ũguo rĩ. Rĩu nĩgetha ũyũ ũgĩthiĩ gwĩka surgery yake rĩ. Koguo nĩ medicine. Gwĩtĩrwo kĩ? Gwĩtĩrwo medicine. Ũyũ agĩthiĩ gwĩka surgery yake na he wathiĩ gwĩka anesthesia yaku, ũyũ ũngĩ athiĩ gwĩka mahĩndĩ, ũyũ ũngĩ nake athiĩ gwĩka kĩrĩa kĩngĩ. No harĩa basic nĩ mwĩkire medicine. Inyuothe nĩ mwĩkire medicine. No ndathoma niĩ ndĩciragia tu o gũkĩria rĩu tũcoke ũrĩ mũkĩria atĩa tondũ ndĩrenda itanathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ no nginya mũndũ nyambe njigue nĩokĩra rĩu njamba nĩyokĩra na nĩkĩ gĩtũmaga andũ mokĩra mambĩrĩrie kũbogotha? Kĩũria kĩega. Ndawa ici tũhũthagĩra rĩ tũciĩtaga very strong sedatives na kũringana na surgery nĩ ĩrĩkũ ũrekwo rĩ ona nĩ tũparalyzaga mũndũ completely nĩgetha agakorwo we mwĩrĩ wake rĩu nĩ tiga ngoro ĩraruta wĩra gũtirĩ kĩga kĩngĩ gĩake tũngĩa so active tondũ rĩngĩ nĩ gũkũringana na surgery angĩkorwo nĩ ya nda ĩrekwo rĩ no arenda surgeon nĩ kwenda muscles ciothe cikorwo ci relaxed, intestines citira move nĩgetha ahote kũmanuva ũrĩa wothe arenda. So hakinya hau hena ndawa twĩtaga muscle relaxants ĩgakũ-paralyze completely. Rĩu hĩndĩ ũhihĩrio nĩ macini ũmaintainwo nĩ macini na maũndũ macio mangĩ mothe mathiĩ na mbere. Arĩkia ũguo rĩ mathaa marĩa mothe gũikara tũtue-inĩ maigana rĩ hena ndawa iria tũhũthagĩra cia gũ-counter ĩyo tũhũthĩrĩte mbere. So gũkĩra actually nĩ kĩndũ almost instant. Koguo we nowe rĩu ũrĩ mũkĩria? Surgeon nĩanjĩra nĩ ũguo ndarĩkia wĩra wake? Ndarĩkia wĩra wakwa
na ni riu no ni joining ngina wa cia counter effect ira tukuheanite ira kumu paralyzete nigetha tutona twamutheca ri mwiri uri gain back its normal function mundu witu tutwara ward wa mwarahura ri ni akuheo painkillers no muhaka in fact ona to hindi iyo ona during the operation no raheo ni akuheo painkillers tondu ringi no akinya handu akorwo hi ndari deep muno light ni araigua ruo angigua ruo ningi ti wega tondu ona ngoro ni kwambia kurehe thina so during the operation, after the operation, painkillers and strong painkillers nicio tuhuthagira igaka turuga gaka gakubogotha gakubogotha kau kuringanaga na riri kuringanaga na mundu ti andu othe mabogothaga kuri andu megukira mariega muno no uririkane ndawa ici ri ni hakuhi effect ni imwe na kindu ta njohi no rere uko wega muno ni ukuri uko no angeni megukira makiga nyindi aigua ta thiura nyindi aigua ki maundu ma mithemba iyo na mwana ni megukira ringi mundu ni aratahika ni undu wa effect ya ndawa ici ciothe uguo but macio ti mathina magitumakagia tondu turamenya egukira kibogothaga na ndekuma thibitari muthenya ucio ndekuma thibitari muthenya ni hinya muno tweke kesi ndaihu ta icio ucoke umeo hindi iyo tondu hena observation iria tubataraga gwika which must be very seriously patient must be very seriously monitored at least for the first 24 hours kuma wamukiria kuma haria okirire the first 24 hours nicio tuga nicio very crucial both mwena wa anesthesia na mwena wa surgery uguo to surgeon onawe no gukorwo ho ona ni no gukorwo ndi hau tondu ringi ni hari no hakinya handu ringi hakohe na handu ateguthiite wega surgeon akirio ne hi handi turabatara gu correct tondu nwe ringi no tigire mundu ona ndara bleed handu tumikia tira tuwe tuku bleedaga ri ni to stop eto but unfortunately hindi no me hindi we urahuthira ndawa icio mundu ucio muscles ciake na kila kitu ni relaxed no hindi ari regain strength ya muscles wana tumikia tumwe twambia ningi kuhikuka again akidu ta bleeding so nikio the first 24 hours she very very crucial in all cases both kuri surgeon na kuri anesthetist halafu operation hiyo no ri ona mbeca ciaku ciho no muhaka kuguo ria ndirwo surgery yaku ego cost 200,000 2,300 ithaka nene mbeca ciaku na cie hau mbeca ciakwa cie hau okay na mundu roiga atire niguo njoke kuri ndagitari mutumia wakwa akiheo mwana 2018 athecirwo cindano iyo kucia niyo wagwata ya kuparalyze gucoka na thi nginyagia omuthe atoire areagwo ni kiongo thina niki maita maingi iyo ni kuri andu amwe ni ko ya complication tondu no igwo cindano iyo haria yathecwo ri yathecwo yaingira haria CSF ikoragwo iri maria macio tumetaga CSF kana cerebral spinal fluid magiliki a significant amount ri that reduction ni tumaga ringi andu amwe magena that headache but ti headache tugiga ati ni so serious to nenya mwithia irisolvete with the time ino indi agikara muno kuma 2018 nake niage ni kuria sex ringi ni ari acoke cukure surgeon ino kana abati kuona ona the best person hindi ori is a physician ni haha atari eterere kuma 2018 arone ndagitari tari koro no atuherugano rwake wegega ri ndina mani akoretwo agithii thibitari na ni wega tukinya handu tuhate ku differentiate mutwe wake ni wa kawaida kana uroka ni undu wa maundu mangi kana tuku blame haria tondu kuma 2018 to date ri miaka mingi iyo ni miaka mingi muno 2019 2020 ni miaka miaka 5 ndingikorwo ati thina ucio uri o haria no korirwo na causes cia mundu kurio ni mutwe ni nyingi muno so ni ingiwa ni agirio ni athi aikare thina ndagitari itumire igicingitwa mundu ario ni mutwe ri ciambe cigirwo metha-ini okay
ucio ni ndagitari Jeremia Karanja na tukwiraga maundu maya ndungimegua kundu kungi kwerwo ati ni emergency tuhoro wa guthinjwo ni tondu ngwicia gutire njira ingi ya gukorwo ugithondekwo ndagitari Kinothia kuri kinya atia mundu ni agioka kula St Peters kana Derito and Sons Hospital atuike ni arikomendo athi akone surgeon niki giki ona ko rutanyu ni njuyu muko muna kinya thieta yetu ni ndona ndagitari kuri kinya atia gutuike hiriwe haria wakinya ni ubati kuthinjwo ndagitari Karanja ni ga wega tondu mathina mothe tungikamona ri ni kuri njira ithatu idea ringi ndirwo namo. One ni gukiriria medical management ni kwa mundu akiheo dawa kona infection iheo dawa uhoro cio thire. Two ni gukiria observation ni ukimuiguithie na ringi agikwo physiotherapy ringi guteithirio ko ni handu haratura na ringi ni gukinidi gwika surgeon. Riu ithuĩ nĩ tũkoragwo kĩharo na kĩharo nĩ kuga ithuĩ nĩ twĩkoragwo nĩ andũ aya mangĩgakinya kuona ndagĩtarĩ Karanja na so kĩrĩa gũthiaga na mbere nĩ atĩ wĩ kĩharo kana wĩ thibitarĩ itha nĩ nene kana nĩ thibitarĩ nini kana nĩ ha we nĩ ũkũ interact na mũrwaru tondũ nĩ agĩire na ruo kana nĩ agĩire na kaũndũ eciria oke oka during evaluation na mwikawe evaluation njega ri ni ukuhota kumenya mundu uyu ri ekonidi dawa kana ekonidi kuona surgeon tondu gatagate gaitu nake he surgeon we haha uria mekwaria na muthuri uria so wonoka thithi ni tukoragwo tuki okon wa mo evaluate ri kaingi surgery ni mithemba etatu ni kuri ria routine scheduled katuga ni maitu ringi mugure okita maita meri ni aturwo ni kiero ni aturwo ni iru mumuhe dawa eko physiotherapy eko atia ndaraigua wega riu no mwire ihi ni ukona ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ athio ne ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ no mwire no wikwo routine iyo ni kuga ni scheduled wirwo mieri iri tatu ri no tuthinje kũgũrũ kũu iyo ndĩ na agency ni kũrĩ iria agent ringi agoka mũrwaru ni muona ringi ena kaũndũ aranidi gwĩkwo no eterere rũcio no eterere thikũ igĩrĩ ambia stabilize to ringi cukari iyo ni schedule iyo ni routine tugathinjwo iyo ni routine o gatandatu iyo ni routine no isi agent ni ate hi ni oka sukari wake we pressure yake ni njuru muno tondu machine ire ndagĩtarĩ arauga ri ni nidaga mundu na ke stable ngoro sukari wake ena infection mwambe mum stabilize within the kwema kana igiriri aigire thieta iyo ni agent emergency ni ria saria ni no we hakuhi eke surgery no surgeon na wona ucio karigi ta C-section ta kuheo mwana uguo kana rigi kindu ta appendicitis icio necio ni emergency no kaingi ni ithu twagirwo ni ku decide wo kana wona mũrwaru uyu ri ni kwekurorio wite surgeon na kaingi weta surgeon kaingi ungimera case yo ukimwita wagirwo ni kumu paintira mbica wagirwo atari aroka ndonete mũrwaru no wagirwo kumwira ndina mũrwaru wi haha kiki one uria kurathi na rore no ku decide kana hihi case yo tithwe no ku decide ya case yo eguthie ringi ne kwera admitira mũrwaru ucio ni dijera kana admitira mũrwaru ucio ndimuone rucine riu how between that ni home kwaria na ndagĩtarĩ Karanja riu akimwira hihi ni ngatwara case no riu ningi ni twagirwo ni gukorwo tukimenya especially surgery nyingi ici cia mbere ri mundu ni enda kurorwo ikindu ta preparation nene ni ajigia kahinda karaihu tona no yajie kiumia kimwe ciumia igiri mbere haria ndagĩtarĩ Karanja angiuga mundu ni athio ne ndagĩtarĩ sukari wake managwo pressure yake managwo ni anyua dawa ici cia gutwekia thakame amenyo uria gwikwo to ndirenda goka blood thinners amenyo uria gwikwo niguo eke atia tondindo ta aspirin na ingĩtwĩta clopidogrel ri icio ciagĩrĩirwo nĩ kũrũgamio ta kiumia kĩmwe mbere okorwo nĩ warfarin ri rĩu no akĩrwo akĩambia atigane na icio rĩngĩ agĩthecagwo cindano ya heparin agĩũka ndakana bleed so na ndawa iria aranyua ikorwo nĩ irĩkũ ikũharĩrio na ekwo kĩndũ gĩtagwo medical clearance akorwo akĩmenya ingĩra harĩa no egũkorwo mũndũ stable so icio nĩ hau nĩho ithuĩ tũingagĩrĩra no kaingĩ direct interaction ya ithuĩ tiga surgeon na Karanja kaingĩ nĩ ikoragwo very limited na nyingĩ makĩmũrĩkĩria rĩ no ithuĩ marĩkora kĩndũ rĩu surgeon nĩ arĩkia nĩ mũndũ nĩ athiĩ ward mũkĩmũboro mũmanage sukari mũmanage pressure
akona kindu ni mugwita surgeon no ringi ni ekwiro ni ukarumirira surgeon iyo kiumia kimwe kana ciumia igiri kana o uria mekubangana no at least riu muraru hau ni ekoria hari kaundu kau ati mutumia agithĩnjwo 2018 na tũraga arĩagwo nĩ mũtwe oguo ndagĩtarĩ Karanja kaingĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũthĩnjwo ĩyo epidural rĩ nĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo epidural headache na kaingĩ icio ciũkaga immediately after surgery igakĩmanĩnjwo na caffeine kana gũgĩikara stance ya flat no after that kaingĩ within a week or two mũtwe ũcio nĩ ũthiaga ũresolvĩte however angĩkorwo nĩ ĩkĩrĩte hau nĩguo ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkwo evaluation kũrorwo one nĩ arĩ pressure two nĩ arĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cukari nĩ arĩ na indo ingĩ ta stress kana maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere nĩ ahũrwo mbica ya mũtwe werorwo tondũ ndireciria I really highly doubt mũtwe ũcio nĩ ũndũ wa anesthesia ĩrĩa ekirwo he kaũndũ kangĩ kararehe tondu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ angĩmuona rĩngĩ no amũtũme kwĩ neurologist ndagĩtarĩ ũthomeire ũhoro wa brain agĩcoke rĩu kuma hau no ahũrwo mbica na maũndũ na agĩcekwo rabu ingĩ ciake na akĩmanĩnjĩrwo ruo tondũ naguo ruo nĩ kĩndũ gĩtendaga gũkorwo gĩkĩgia mũndũ long term. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno iroka haha atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ gũkaga atĩa watuka kwĩna indo iratigirwo nda mũtumia agathĩnjwo akĩheo mwana atũra nda imbĩte rĩu agĩkima ngima-rĩ rundo rũgatarũka rũkauma bandage gũkaga atĩ gwatuĩka atĩ kwĩna magathĩ mariganĩire agakorwo na bandage irariganĩire kwĩna cindano irariganĩire maũndũ macio mekĩkaga atĩa ndagĩtarĩ? Thengiũ nĩ kũria kĩũria kĩu na reke njuge rĩmwe nĩ twĩihũragĩria maũndũ matagĩrĩire tondũ ongorwo he kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩmenyererwo thĩinĩ wa theatre wa mbere procedure o yothe ĩtarĩ ĩrambĩrĩria indo iria cirahũthĩrwo ciarĩtwo metha-inĩ ta ĩno surgeon arĩ harĩa ena assistant wake na hena nurse wĩ harĩa ũradili na instruments ici kuma kĩambĩrĩria cikagwo inventory operation itanambĩrĩria nĩ tũtare ici twĩtaga gauze tunacigana 1 2 3 andĩka harĩa nĩ tũtare ingĩ twĩtaga abdominal packs iria mahũthagĩra kũmopu thakame ĩrĩa bleed nĩ cigana 1 2 3 andĩka harĩa instruments ici ingĩ nĩ cigana andĩka harĩa ongorwo nĩ ndigi iria cirahũthĩka rũrigi rwa surgeon nĩ ahũthĩra rũrĩkia gacindano gakarengwo gagekĩrwo kabakũri-inĩ ke haha koguo hĩndĩ ĩrĩa surgery ĩyo ĩrĩrĩka nĩ macokere ithabu rĩao tondũ na ngothi cigana igatarwo twandĩkĩte cigana harĩa nĩ ciaringana hau nĩ twehere nacio cingĩ tũkwambĩrĩria na cigana so chances cia atĩ mũndũ nĩ atuĩke nĩ atigwo na kĩndũ ta tinatigwo na igathĩnda ningĩ bwana Waihũra mĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩrĩ mĩtĩi mũno na kũngĩ happen nĩ gwatigwo kĩndũ ta kĩu rĩ ona tũtingĩetera atĩ ndũngĩetera atĩ ũgatumũkĩre na kũunja mwĩrĩ nĩ ũsensaga ĩyo nĩ foreign body thĩiniĩ na wambagĩrĩria kũreact hau kuona maita maigana ndangiuma wodi tondũ reaction hiyo ĩgũkorwo so strong atĩ nĩ kũrarwo na makĩria. Tau hena mũndũ auga nina mgonjwa alifanyiwa operation akiheo mwana akawa na shida na sasa amerudishwa theater 7 times. Shida ni nini? Na bado ako hosi from January dana gitu niyo ya akiheo mwana niki ko githita na mbere mwa mbere kile kiu ni wide muno kana vague ndungihota gugicokia wega tondu tutikaga ni kironda kina thina ndanagweta atwaragwo thieta guthi gwikwo atia so gucokia kile kiu no iko gikiritu but the common things iria ci happenaga ringi muno no atumwo wega kironda yake kirege kuhona akwena thina wako tondu wage no menya atiri bwana Ndiritu kindu
kĩtũmaga mwĩrĩ waku ũkorwo ũrĩa ũrĩ nĩ immunity yaku we mwenyewe, na ĩkorwo immunity yaku ĩna thĩna, ona kĩronda kĩu wekĩrwo kũhona gwakĩo no thĩna. So angĩkorwo mwĩrĩ wake ti strong rĩ, ndũrĩ na immunity ya kũigana rĩ, probability ati complications cia kĩronda nĩ kĩrĩgire kũhona gũkũ nĩ kũhanire ũũ, na that prolonged stay ya gĩtanda-inĩ again it works negatively. Na nĩkĩo inafakĩra andũ mekwo surgery, recommendation nĩ oime gĩtanda-inĩ kĩu the soonest possible. Hana mũndũ auga Kimori nilifanyiwa CS nikalala sana. After kujisikia nikauliza daktari what happened. Aliniambia ati dawa ati react kwa mwili wangu. What does that mean? Ni atwire kuga nililala sana ni kuga atia. Atorodo kigithimika trade. No nguciria no wega twandikire urathera wega gucokeria ati dawa ni iria kitakenda mwiri ni hinya muno tondu riri a reaction ira yothe ingigia ri ni ithu twagio no ko tukimedetect tondu ngireact na dawa no coka kora uri stable uguo either ni kuya na rashes kana tuone personality yaku ni yacenjia kana breathing ni yacenjia no mwaka hagia na a sign ya kuonania something has gone wrong. Daktari hena kiuria ha kirorio ni atumia aike atemena fibroids makauga ati no nginya mathenjo gutire njira ingieherio. Well, fibroids marorera kahio. Oh, we have misconception makoragwo na magero kitako hajiko fibroids ndina cio removal lazima iwe by operation aba kura njia ingine yonake ni ungiuroria kiuria kio. Fibroids ni woibo ũkoraga nyũngũ ya mwana ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau, na especially angĩkorwo nĩ nenehete na mũtumia nĩ arenda kũgĩa mwana, of course ĩyo no nginya thengio tondũ ndũkwenda mwana oka compete na fibroid ĩno space na macoke compete ni food tondu fibroid ĩno nayo nĩ ĩragucia thakame nyingĩ. So icio kaingĩ no nginya ithĩnjwo. Number 2, angĩkorwo nĩ arableed mũno tondu menye uterus ikite nyũngũ ya mwana ĩkĩkahinda ka mweri nĩ ta gũ-squeeze ĩkoragwo ĩgĩ-squeeze thakame ĩyo yume. Rĩu rĩngĩ nĩ ũndũ ũrĩa fibroid ĩno ĩikarĩte mũndũ ndahotaga gũkorwo thakame yake ĩkiuma ũrĩa yagĩrĩire, rĩngĩ nĩ mableedaga mũno kana magakorwo na ruo. Ucio rĩngĩ nĩ anikoaga gũthĩnjwo na so na kaingĩ wakora mũndũ ũcio thakame yake nĩ ĩrathiĩ thĩ mũno, so kaingĩ acio nĩ marikoaga gũthĩnjwo. Angĩkorwo nĩ nini na ndĩramũgia no yambe ikare hau, but ideally atumia aingĩ makinya menopause fibroids icio nĩ cianjagia gũthira, na cianjaga gũthira tondũ irespondaga kũrĩ hormones, na hormones ici mũndũ akikinya menopause igathĩ, so nĩ gũ-shrink ithiaga i-shrinkĩte ithirĩte. Nilifanywa CS January this year na bado my tummy is cold and dark. Nĩkwenda kuona surgeon ũrĩa wa mũthĩnja, I don't know ũrĩa aramini atĩ nĩ hehu na nĩ njirũ na nĩ January. Nĩkĩ kiuga rugaga how aroiga nĩ dark rĩ, maybe arifa harĩa sky rĩ kana keloids na sky gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkĩhona kũrĩ andũ makuwa mena mũnyaka ĩhonaga nginya hakaga evidence. But a few of us go thitũ nĩ ko sensitive hanini kuo ndĩngĩhona cihanane. Tareke njoke na thutha hanini kĩũria kĩu kiuma kĩa fibroids, njĩre ũcio kũrĩtie kĩũria kĩu atĩrĩrĩ, treatment yothe rĩ ĩkorwo patient driven, na patient driven rĩ onake mwenyewe hena kĩrĩa arenda kuona. Fibroids kuringana na ũrĩa ciũkaga most of the times affectaga andũ rĩngĩ na matarĩ na ciana. So angĩkorwo mũtumia ta ũcio ndarĩ na mwana na no ende kũgĩa mwana ta ũguo ndagĩtarĩ atarĩria rĩ, then nyũngũ yake nĩagĩrĩirwo nĩ kũmĩ-free. Tondũ harĩ ũndũ ningĩ cingĩneneha cikĩre handũ gũtuĩke nyũngũ no ĩrutirwo ĩ yothe, no hĩndĩ ĩrĩa cirĩ nini fibroids nĩ cikurutwo ciĩ ciki na atigĩrwo nyũngũ yake, no ngo nĩ aremetwo nĩ kũgĩa mwana rĩ agĩe mwana. After CS ya pili nilishikwa na allergy fulani ati mwĩrĩ wake ũkĩimba aroria
thina nä kä hetagwo Judy after CS waibire kahinda kaigana atia atä kwä na arauga atä rä nä anyitirwo nä arajä må hä rä ga må na mwä wake å kä imba rä ororia no korwo ti mwĩrĩ kũimba nĩ maũndũ make kũgacĩra tondũ agĩtunguha mwĩrĩ å kä angä ra tondũ maũndũ make magacĩra hau ngå rauga atä rä no rä rä kä rä a taratwä ra hau rä angä njwo rä ngä ndagä tarä rä ngä akorwo rä ngä ndawa icio kana rä ngä nä aheirwo ndawa agä thiä no akä gä arajä but that will be short term ithire na arajä no ĩkorwo rä ngä nä kwä thåa gå kä imba mostly nä gwä thåa no akorwo rä ngä agä korora akä hingana na maå ndå ta macio but gå korwo atä mwä rä nä waimbire angiuma thie ta mweri after surgery rä ĩyo kä rä a kä ndå kä ngä magä a rä ngä å kaigua akiuga rä ngä nä anjirie kå gä a akorwo rä ngä general anesthesia kana kä rä a kä ngä kä rwo kaigua rä ngä nä arauga nä agä ire asthma nä arakorora no korwo rä ngä yarä ho but you know riu toni ekirwo surgery nä ararirĩti nayo but most of these maũndũ maya mekagwo theatre ideally wiki after especially ma anesthesia andũ aya makoragwo marĩkanĩtie na maũndũ macio ha mũndũ auga atä rä rä hai daktari ndathä njirwo ngä gä a mwana ngä thecwo må gongo rä u njiguaga magå rå tarä mwaki ndä rota gå cinacinwo na thä inä nä ciåria ciathikä rä ria na nä wega kå ria å guo tondũ o ta ũrĩa ngugĩte hau kabere rĩ rĩmwe nĩ tũkoragwo twĩhũthĩre kiugo gĩa gĩthũngũ njuge hypersensitive na tũmaũndũ tũrĩa tũnini ndĩraigua rĩ ngacokagia meciria makwa o harĩa na no kũ indo icio na hitirĩ handũ cihutanĩtie wa mbere ndawa ĩno kĩrĩa ĩ-affectaga nĩ conduction ya nerves na angĩkorwo nĩ wahota kũrikava na muscles ciaku cia regain the power nĩ ũreka marĩa mothe ũreka it means everything is back to normal na hatirĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtigĩra no ũririkane ona kũrĩ angĩ matarĩ mahutio nĩ mũndũ na akwĩraga niĩ thaa ciakwa ciakinya cigana ũna kũgũrũ kwambia gũteng'erera harĩa njiguaga tarĩ mwaki ũrakana ona ũcio no tũgũkiuga no kĩrĩa so some of these cases irĩ they are actually not itinyitanĩte directly na ũrĩa gwathire na mbere nĩ kũnyitanĩte na feelings cia mũndũ hena kä å ria kä kä haha tå tanaikä ria tä ndagĩtarĩ mũthĩnjani rĩ nĩ akoragwo onete mũrwaru kana amuonagä ra rekondi-inĩ kana thiete kũringana na harĩa tũkĩambia tũkugĩte atĩrĩrĩ itua rĩa kana nĩ gũgũthĩnjanwo kana gũtirĩ gũthĩnjanwo rĩtuagwo nĩ surgeon we nä å muonaga rä u arĩkia kũrĩtua rĩ akanjĩra ndĩna mũrwaru hana ona ndĩrenda twĩke surgery ta thiĩ ũmuone o koguo nawe nä å koragwo muonete na no mũhaka ingĩamba thiĩ ndĩmuone meciria makwa na ma surgeon tũtirĩ raidi ĩmwe ũrĩa arorete harĩa arenda gũthiĩ gũthĩnja no nĩ ndĩrenda kuona mũndũ ea wothe ndĩyũria atĩrĩrĩ systems ciake rĩ nĩ cikũhota gũ support surgery ĩno tũrathiĩ gwĩka EVS ngakĩra surgeon ũguo nĩ tũthiĩ na mbere twagĩka surgery ĩyo mũndũ agĩthiĩ ta ndagĩtarĩ rĩ rĩu tani mũndũ athiaga na thuti kana ũthiaga nĩkĩ wa mbere tondũ kwĩna iria tuonaga mũndũ general ward no rĩu hĩndĩ ĩno ndĩthiĩ gũthĩnjwo rĩ mũndũ tarĩu ũngĩatũrwo gĩthũri tarĩu njĩragwo mũthuri ũnjĩraga we nĩarĩgagwo atũrwo gĩthũri atĩ onire maũndũ maritũ nguo rĩ no ici kana cia general ward kana kĩ gĩthiĩ thieta thieta wa mbere tugaga ehana mũthigiti tutikũmĩta holy but it is a sterile place tondũ nĩ twendaga surgery ĩrĩa yothe ĩrekwo kũu kĩndũ kĩrĩa tũgeria kũrũa nakĩo mũno nĩ infection ya ironda icio na ithuĩ nĩgetha tũ minimize infection icio rĩ no mũhaka tũngĩiga environment ĩyo is as sterile as possible na tũtiũĩ kũrĩa nguo ciaku cihĩtũkĩire ona citũ ithuĩ enyewe rĩ kũrĩa tũhĩtũkĩire nĩ kũingĩ kuo tũkĩingĩra mũrango ũrĩa nĩ hakuhĩ tũingĩre harĩa tũtarĩ nguo ona ĩmwe nĩgetha twĩkĩre iria cigĩtwo ciĩ theatre icio bacteria ciĩ kũu tũtirĩ na ingĩ tũkũruta na nja tũke tũrehe gũkũ nguo yaku we wĩ mũrwaru niĩ ndute yakwa surgeon arute ciake everybody twĩkĩre thuti ingĩ cia kũu thĩinĩ
kwina nguo iria mwikiraga kwina nguo iria twikiraga iria itakiraga murango hau ona ingenda guthie wodi njagirwo ni nyambe ndute icio cikire iria ciagirire riu thie wodi ngekera ndirenda gwika njagirwo ni kurutaga yathieta guku ngathie wodi ngoima wodi ngoka aca iyo ni contamination muraru nguo tigagwo wona cio no makatu hari iria twikira cia thieta tucietaga gowns muraru we mwene murathi onake ena yake okay ena yake ndari njaga kuguo ndwe niguo ndiroria ka mundu athinje gwe njaga aca privacy fata no indo ta rĩrĩ indo ta makeup matingĩthi nacio ndwara ici wonaga itiagĩrĩirwo matiagĩrĩirwo kũingĩra ta iria nyonaga anjwa nĩ macurĩtie gũkũ icio ndũngĩingĩra nacio maitho ona icio tiagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thieta indo ngĩrĩtwo akorwo nĩ ĩkĩraga dentures andũ aya mekĩraga magego magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marutĩte so wagĩrĩirwo ũguo ndagĩtarĩ arauga kũingĩra ta wĩ njaga basically kĩndũ gĩaku gĩothe okorwo harĩa harathĩnjwo henjwo okorwo nĩ hakĩrĩ njuĩrĩ na kaingĩ nĩ meragwo ũrĩa mekwĩyoga rũcinĩ rũu nĩ ũndũ wa kũgeria gũtheria mwĩrĩ ũcio tondũ ndagĩtarĩ nĩaiga kũrĩa tũtirenda bacteria na nĩ tũĩ bacteria nĩkoragwo cihũrĩte mwĩrĩ na nja no ici ingĩingĩra mwĩrĩ nĩcio cigatũgiarĩta na ironda ici itarahona so nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thieta na kĩndũ kĩngĩ tiga almost o ũrĩa aciarirwo atĩ ũyũ arĩ na ectopic pregnancy ya 2018 agĩkwo surgery 2018 agĩkwo surgery na akoiga atĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ agĩa mwana thĩna ũngĩkorwo kĩrĩ ũrĩkũ ectopic pregnancy nĩ nda ya mũkiha na yũkaga kaingĩ tondũ fallopian tube kabaibũ karĩa karehaga itumbĩ harĩ nyũngũ ya mwana nĩ kena thĩna na infection nĩ ikoragwo cause most of them ti ciothe but nyingĩ ciacio na so kĩrĩa kĩngĩka nĩ atĩ one he indo igĩrĩ ingĩtũma kana ithatũ ũguo ingĩgiria mũndũ ũcio agĩe mwana no akorwo rĩngĩ tube nĩ yahingĩkire na rĩngĩ no korwo hihi nĩ yakĩhingĩkĩte so no one ndagĩtarĩ athiĩ kwa nyamũ ĩrĩa twĩtaga HSG hysterosalpingogram arore kana njĩra nĩ hingũku the other thing angĩcokekwo no angĩrorwo hormones ciake kana hihi kĩrĩ na thĩna tondũ angĩkorwo na thĩna wa hormones ndekũhota kũ-ovulate ndekũhota kũgĩa nda na ningĩ mũratawe kana mũthuriwe kana mwĩtaga mũnyanyaĩ arorwo ndagagĩkorwo nake mbegũ ciake ikĩrĩ na thĩna rĩu angĩkorwo rĩngĩ ndakĩrĩ na ũhoti wa kũmũhe mwana rĩu hau no hagĩkorwo hena thĩna but ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo full workup ya nyamũ twĩtaga infertility noguo nĩ kuga at least mwaka nĩ ũthirĩte andũ matarĩ marahota kũgĩa na mwana hena kĩrĩa kĩ haha nĩ njũĩ gĩkĩ ũike nĩ gũcokia ndathĩnjirwo 2021 February 2nd no November 2nd ndathĩnjirwo rũrĩmĩ ndathĩnjwo rũrĩmĩ rĩ rũkĩgĩa na guoya ta wa mbũri thĩna nĩkĩ maũndũ ma ndũngĩ maigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra yake mũrĩ tũkĩrigĩtwo na ndagĩtarĩ Jeremia Karanja na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njĩga na ndamenyithio kũrĩa ngakĩnoga nĩ kwagĩrĩire thibitarĩ nyingĩ mũno ndamenyithio nginya Keno Hospital team Keno Hospital atĩ makwĩroreire mũno ndagĩtarĩ Karanja ngawe ngumo mũno ũcio nĩ aratakwo anjĩri Kĩrũthi maranjĩra atĩ othe nginya arwaru nĩ maratũra nĩ mũkũhona na mwakĩbatara surgery rĩu mwonyone ndagĩtarĩ haha twakĩrie tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ no ĩkĩigua kĩũria kĩrĩa kĩũririo athĩnjirwo rũrĩmĩ rũkĩmera guoya kũrĩ guoya ũngĩmera rũrĩmĩ guoya na andũ rĩmwe nĩ mathakagĩra rũrĩmĩ nĩ hinya kũmera guoya no nĩ ekwenda gũkĩrorwo rũrĩmĩ rĩu tondũ few things rĩngĩ ahota gũkorwo rĩngĩ ena kĩndũ ta fungal infection na nĩ tugaga kaingĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgima akĩgĩa fungal infection rũrĩmĩ-inĩ tiga kana gatakinyĩtie mĩeri 6 tondũ immunity ya mwana ũcio hĩndĩ ĩyo ndĩkinyĩte gũkinya harĩa ĩngĩka immunity ya mũndũ nĩyo dictateaga narua ũrĩa kũhona so mũndũ angĩkorwo nĩ immunity yake intact
within ciumia inya nginya ciumia ithathatũ kĩronda kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩhonete. No kĩronda kĩu rĩngĩ no gĩtige ga-scar kana rĩngĩ no gĩtige kamũgando gakoragwo hau karĩa kangĩikara kuma mĩeri 3 nginya mĩeri 6 nerves icio ikĩhona. Kuma hau rĩu rĩngĩ kĩronda kĩu rĩ, especially ta gĩa kũheo mwana tondũ nĩkĩo kaingĩ atumia makoragwo rĩ, kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩa bikini line. Na bikini line ĩyo harĩa kĩngĩtemerwo wega nĩ surgeon kĩhingwo wega rĩ, kaingĩ ona ndũngĩkĩona. Rĩmwe nĩ ũthiaga ũkarora kwanjia kũrora na skirt icio nĩ ĩhithĩte. Other than that, rĩngĩ nĩ harĩ rĩngĩ complication ingĩ long term mũno ya nyamũ ciĩtagwo keloid, harĩa skin ĩyo yanjagia kũhiana ta ĩkũ overgrow. Ũkona karĩ kĩrĩa kĩa black gĩkĩrĩire hau. But other than that, icio kĩronda kĩngĩmenyererwo reke kĩhone, later on gũtirĩ rũkĩgiragia mũndũ eke. Atahe Kimore atĩ my mom athĩnjirwo goita ya na thĩinĩ na akĩhona. No kuma hĩndĩ ĩyo ngingo yake atũraga ĩimbaga. Athiĩ thibitarĩ akerwo atĩ nĩ hormone ciake ciĩna thĩna. Nĩ nyuo mautire wĩra ũyũ. Ndikuga atĩa? Ũguo no gũthiĩ tondũ goita apart from goita ĩyo yenyewe rĩ, hayo na glands ingĩ cikoragwo ci thĩinĩ wayo. The parathyroids, ciĩtagwo parathyroids. Na angĩkorwo nĩ hihi yarutwo ĩkĩrutwo ĩyothe rĩ, goita nayo yenyewe nĩ ĩkoragwo ĩna wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Hena chemicals kana hormones iria ĩkoragwo ĩkĩruta cia gũ-stabilize mwĩrĩ waku na njĩra ĩno kana ĩno ĩngĩ. Ona parathyroids icio rĩ cirĩ o wĩra. So angĩkorwo nĩ arutirwo ĩyothe rĩ, then it means no akorwo akĩlaki hormones icio thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na no cikũmũ-affect. So ti wanda kũigua atĩ hormones ciake ti njega, it's normal. Harĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, Kimani kuma Ngong'o, mũkoragwo mũrĩ marĩgĩtarĩ igana a kũgonania Kenya? Igororia. Reke tuge thikũ ici ndĩgũcenjetie. No kahinda kararĩ na hau thutha rĩ, thukuru cia gũthomithania wĩra ũcio cirarĩ nini mũno. Tondũ no Kenyatta wĩra ũcio warutagĩrwo. Kenyatta Hospital kana KU? Kenyatta National Hospital. Rĩu kĩrĩa university ya Nairobi. Hĩndĩ ĩyo rĩ, the number was very low. In fact, nĩ ũngĩathiaga district ũkaigua rĩngĩ kwĩna erĩ kana ũmwe. Nĩ kũritũha kana tondũ marketable. Ona kwenda wĩra ũcio tondũ ti andũ aingĩ mawendete. Wambe ũmenye ũhana ta mũndũ wĩ njera. Tondũ mwaingĩra mũrango ũrĩa mũriuma hau mwarĩkia arwaru arĩa muma nao. So we ũgũtũra nyũmba throughout. Kwĩna surgeon ũgũka arĩkie wĩra wake athiĩ we nawe hena ũngĩoke akĩruta wake athiĩ ũngĩoke. So we wĩ kĩoho-inĩ na kũringana na rĩngĩ arwaru arĩa mwĩ nao rĩ, no ingĩre kũu kĩroko ũkoima kũu rĩngĩ ũtukũ. Number 2, ti kawĩra ũngiuga atĩ very comforting, sometimes ni very traumatizing. Nĩ experiences iria ta uko mwenye tuchamania na kũrĩa athuri macemanagia kanjara mũndũ he mũndũ ndagonirie mama ndanokĩra nĩ mũrĩ njĩra yanyu ya tondũ ndaigua ta kwĩna ũritũ mũno ya kwaria experiences cianyu? Experiences no baka tũngĩshare tondũ hau no tũmanagĩrĩria. No gũcĩra ndagĩtarĩ tawe? No tũcĩra ndagĩtarĩ tondũ rĩu ingĩkwĩra ũguo rĩ, nĩ gũkũmakia ndĩrakũmakia. Ndingĩgatonya thieta ĩyo thieta ndũngĩkamĩingĩra. Ona ũngĩigua ng'ania rĩ gwatuĩka atwarwo thieta, nĩ atiga kwamba gũtwarwo. Na hĩndĩ ĩyo tondũ wamwĩra ũguo hatirĩ na option ĩngĩ. Koguo nĩ kaũndũ ũngĩra ciana iria irathiĩ gũthomera medicine ma specialize nacio? No ndĩma encourage mũno. Wa mbere harĩa hena surgeon hena anesthetist. Koguo nĩ hinya mũno gũtuĩke atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ weiga ũrĩa wagĩrĩire rĩ, nĩ hinya mũno gũtuĩka nĩ wagĩire kaũndũ ũngĩka kana nĩ wagĩire kanyamũ ũngĩrũma. Tondũ surgeon ũyũ akĩruta wĩra wake ona ũtarĩ hau makĩaria na mũrwaru wake, mbeca ciaku no mũhaka arĩ factor in. Tondũ ũngĩgĩthiĩ mũikare nake mathaa merĩ arĩhwo we ũinũke. Tataumũre hau agweta rĩ, taruta operation ĩkostaga ta mbeca cigana?
they vary. Ikatuge komenya Ideally- kwa mwana Ideally, eh wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo 30% of what the surgeon has earned. iria ciake 30%. Tatua surgeon nĩarĩhe ta 30,000 wĩra wake. Na ĩno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩhwo 10,000 10 ĩĩ. tata mwana ngiri 300 Nikio ndĩrame express in a percentage form. okay Tondũ rĩu that one we now cut across the board. kugo ni professional ni kuikaine In fact, kwaja ũngĩrora cia insurance zire mabreakĩte wega mũno. Surgeon's fee ni hii, anesthetist fee ni hii, na ũrĩhagwo ciaku direct na kĩrĩa karĩhwo ciake direct because it is legal. taru hari muthenya ungihota kugonia andu aigana riria keruite biu ndio ngurugo twaragia Na kwene kũringanaga na ndio na rĩrĩ, njenga guku twikite kimuri kuma thi na cara nginya hwaini na kwene kũringanaga na rĩrĩ, kesi nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Tondũ there kwĩ kesi imwe very long. tondå ke tuke tarä ta ngoro He yo na ndũngĩka igĩrĩ, å gwä ka ĩmwe ĩyo nĩ ĩmwe. It is a procedure very tiring and very very long. No kesi cingĩ ta CS ta icio roiga cia kũheo mwana cia kũheo mwana icio no mwĩke ta 20 mũthenya. mũthenya ũmwe Ĩni emergency emergency cigĩũkĩra na nduma gũkũ ũmatige me haha. nä må koragwo å rä ugire kwä na thibitarä rä u ta kå rä a tiga kå rä a rä u å koragwo ta iria ciä gå kå na matirä na thieta na kå gå thiaga atä Thibitarĩ itarĩ na thieta-rĩ, kũringana na watho ambulance yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrũgamĩte haha nja ĩĩ. Moco andũ arĩa makoragwo makĩrigĩrĩria na atumia deliveries nĩ risk mũno woe mũtumia atĩ mũtware through labor na ndũrĩ na guarantee atĩ mũtumia ũyũ nĩ ekũmake na ndũrĩ na alternative. There must always be an alternative. mimi nilifanywa CS 2020 na hadi leo nikibeba mzigo nasikia uchungu pale nilidungwa sindano kwa mgongo 2020 miaka ĩrĩ miaka ĩrĩ nĩ ekwenda gũthiĩ gũcekwo ndagĩtarĩ nĩ aiguire wega. The thing is especially mũndũ wathĩnjĩtwo 2020 nĩ ahonete. So rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo kana hihi tiga hihi rĩngĩ ũguo agĩkirwo rĩ nĩ maũndũ mangĩ marĩkũ, tondũ menye mũgongo nĩ ũrĩ muscles, nĩ ũrĩ mahĩndĩ, nĩ ũrĩ nerves na nĩ ũrĩ blood supply, na icio ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩrehe thĩna, na nyingĩ thĩna wa no ũkorwo rĩngĩ andũ na mũgongo wĩna thĩiniĩ. So agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũcekwo na ekwo comprehensive evaluation ya mũgongo wake. Na yes, hatingĩigi no hau agĩkĩtwo kĩrĩa but to me ngĩmwĩra atige kũ focus hau mũno arore maũndũ mangĩ outside the box. Nĩ athiĩ acekwo. hena kiuria kia haha ndagĩtarĩ warauga no ena miaka 25 ekirwo surgery 5th of December CS ĩyo ya kũgonio nuthu no akĩrwo mwana wake nĩ akua rĩu na ciũria roria haha 1 nĩ ũgwĩciria nĩ mandagĩtarĩ moire ihinda inene rĩu inyuĩ mwana akĩnoga 2 kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndahota gwĩka ona gũthambia indo cia nyũmba nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ mũgongo aroria nĩkĩ gĩathire na mbere. Thengio, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Wa mbere nĩ twambe tũiguanĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha gũkinye nĩ athiĩ gwĩkwo CS ĩyo-rĩ, ĩyo yarĩ emergency. We nĩwe ũĩ harĩa arĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa decision ya gũtuĩka nĩ egwĩkwo CS ĩyo-rĩ na hĩndĩ ĩrĩa ekirwo-rĩ, how long did it take? Number 2, nĩgetha gũkinye nĩ athiĩ gwĩkwo CS ĩyo-rĩ, erirwo mwana nĩkĩ ahana, tondũ maita maingĩ tũmĩtaga fetal distress, na fetal distress ĩno-rĩ nĩ gũkũringana ya detect at what stage. Tondũ nĩ ũgũthiĩ wĩke CS ĩyo, true mwana nĩ ena fetal distress, nĩ compromise to agakĩria, tondũ onake we mwenyewe no ũkorwo rĩngĩ nĩ okire thibitarĩ arĩ mũcerere ndekũĩ. By the way, nĩ kũrĩ amwe metagĩra atĩ ruo rwa mbere rũnyite wega, agĩcoka gũkinya thibitarĩ mwana nĩ amĩrĩire nĩ amĩte enda, and that is a very bad sign, tondũ mwana ndagĩrĩirwo gũkinya hau akinyaga atĩ nĩ amĩa enda
tondu wa uria astrainitwo gutuka ati kana kangithie kioro no nginya gakue to muhaka. It is not a must, but that is one of the signs. Ni muonaga ni muheaga mundu advice kamwira riu kuringana na uria turona haha i observation either witikire kana mwana waku ni agukua maundu macio atumia ni makoragwo meritwo atumia ni makoragwo mahetwo kirira kiu tondu hindi mutumia e in labor ri, in fact heka machine ke hageta karia ka monitor the heartbeat ya mwana neyo niyo tuhuthagira as a major indicator. Ungiona ya batira muno ni kumini mwana ucio hena kindu kiambia kumustrain na yambatagira gacoka kambiria gwa riu ningi guthii igwite ogwo irathii igwite nake mwana no arathii kite atia. So hari stage igikinya ona utengerete uko wi mucerere. Haya ni twage ni turore time yake ya guka thibitari na time na monitoring yake uria koretwo ithiite. Tutikoiga ati ringi aya niyo mena mahitia na ringi we mwenyewe ndararikana atiriri agikinya ri ringi no ni mambire kugucania ni gutwaro thieta aca ni ndi gutwaro angi mwega kinya muthuri wakwa ambe oke okuri ari no guka gucaina ni ndi gucaina no in the process ri tondu ndukimutwara kia hinya ri mwana agakua tatwira tere ndagita kuko ni katakuonania tondu ndona tari oro tari wa guthinjwo tari emergency by the heart attack iyo nao ni kagwo emergency any stenting by the tatwire cases iria mundu abatie gwiko emergency ai ni nyingi kuringana ni system iriko tondu ageko ni blood vessels ko bleed ri ni taiwa ko mutwe ringi ni a bleed profusely akorigate na aortic dissection heart attack ni stent na ni cardiologist magithia kudiru na dagitari karaja uhoro ucio infection ni appendicitis no ni emergency tondu ni gwiko ithina ndio tu deka perforate ni nyingi muno ni nyingi emergency cases ni nyingi muno no ugo daitari especially hari kuheo mwana ri ni kindu giko ke emotional ni kindu giko na very much anger ni kindu gikoragwo gi tight rope tondu regio no igwa mutumia gikwira ni onete tumai mbere atanoka kana ringi akikwira ni aspotete thakame mbere atanoka na kira magiro ni kumenya ni ati especially mundu wohete na mai kana thakame igiuma ona ungigwa mwana ucio ndarathaka ona ungigwa karuo wohete nda wagirwo ni kumuthinia thibitari ria ihakuhirie kuonaga as much as possible tondu no kona ringi mwana ucio hihi agikinya thibitari ari indi maisa ni compromise to ni maundu maya mathia na mbere so kiria gikaga what decide no rio decidaga ni emergency kaingi ikoragwo ari surgeon kana rigidetari wa mweta gugita surgeon ni ukwira heo ni emergency na thibitari yothe ina thieta no nginya korwo na ndagitari karaja either ku kana on call na on call gutika ni less than 30 minutes makone mekota uko makigira ku na surgeon all the way on call ku so na akorwo available iyo kone githinjire mundu kan akorwo ringi angihurirwo thimu ni kuya niguo agiteithie thibitari kumenyeka niki guguthie na mbere but no nginya ndito mataukirwo na ndigweciria gwe surgeon uthiaga gukomia murwaru akimoperate kana muthinje na bad intention kana akihope ni guku happen mitino ni happen kana nikio wona mundu aba kuonwo mbere agagitaririo what can go wrong na gitara ndoito wona ugikinya thibitari especially kuheo mwana uigwe ni urerwo ni ukunidi guthie theater iyo ndikoragwo atireke twetere tukanywe cai tuke tugutware theater kaingi ni ko gwari kaundu kareko ihenya tondu mwana ucio within few minutes no gukorwo mwana ucio ithagie na kawathe ni ndu wa brain injury kana ringi ona igwende tote muthikiriria rauga tatwira terere kuguo no advice arama kurera na muno atumia aikorwo ni maenda kuheo mwana iri makinya kana kurera thia clinic akorwo kuria arenda kuherwo mwana kwina theater it's always advisable no ko gutire theater gukona mubango at in case of anything he ambulance ni mara communicate actually magiro no ko thibitari ni ra communicate negi ina theater nera ina theater gynecologist akorwo ni available hindi ciothe so but ngemo advice yes thibitari yo kuherwo mwana uheo ni gukoragwo in case tondu gutiri kindu gitanaga dangerous na ihenya
ta kuheo mwana mwahota ko mugitheka mukiaria story all of a sudden wone andu urigo ni ta kuharaganio mwana ni akua ona ti bokua distress mwana ucio ni arenda kurutwo as soon as possible to rĩngĩ mwana ũyũ rĩngĩ ultrasound na detect ũrĩa wahũrire to gũtikĩrĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa mwana atahũrĩtwo scan akorwo ndonire mwana ũcio nĩ araitwo nĩ mũite nĩ njogu kana akorwo ndonire njogu ĩyo nĩ nguhĩ nĩguo ũrĩa mwana ũcio aragucia nĩguo ĩreka atĩa mwana ũcio so kana mwĩngĩ ona gũkorwo rĩngĩ mwana ũyũ nĩ aikarire ũru ndangiuma so mumaga kuma gũtheka kwarĩria mũrwaru kĩkĩ ihenya rĩa gũthiĩ so ingĩmwĩra yes mũkorwo ndĩrĩ hakona arrangement ya thibitarĩ iria ciĩna thieta hakuhĩ ingĩmwona ndagĩtarĩ Jeremia tatwĩre nĩ surgery irĩkũ mũno tondũ kiumĩte o gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ikorete andũ aitũ ikuona atĩ mĩrimũ ĩno rĩ ĩno nĩ mĩrimũ andũ aitũ ĩno nĩo mararwara ĩno nĩo hihi marakora me thibitarĩ na hihi mangĩgitĩra atĩa thegio bwana Nderitu tarĩu for kahinda gathiangu rĩ nĩ ngoretwo ngĩinvolve mũno na maũndũ megiĩ arthritis tondũ around 2014 surgery ici cia hip replacement na knee replacement hĩndĩ ĩrĩa ciakagwo Nairobi rĩ na ciarĩhagio mirioni and above nĩ he group twathondekire ya tukiuga wĩra ũcio nĩ tũkwenda kũruta na tukĩo popularize mũno na reke njuge kuma hĩndĩ ĩyo 2015 actively kianagia na ũmũthĩ ũyũ kesi icio nĩ nyingĩ mũno iria tũkoragwo tũgĩka andũ aitũ nĩ mahotirwo nĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ rĩu ũragweta arthritis na arthritis ĩno rĩ ti mũrimũ ũngiuga atĩ mũndũ agire kĩ kana ekire atĩa nĩ mĩrimũ ĩrehaga most of the times yũkaga with age no ciũkaga with age nĩguo twĩtaga osteoarthritis no nĩ harĩ ĩngĩgĩũka tondũ hihi wagĩire na injury ya mũthemba joint-inĩ fulani joint ĩgĩthũka kana rĩngĩ nĩ agĩire na infection ya mũthemba joint ĩgĩthũka but the commonest iria twĩnayo nĩ icio cia mahĩndĩ ni joint na hip joint ĩno nĩyo njiguaga na Gĩkũyũ gĩtwo nyangetho nyangetho na iru icio no ngwĩre nĩ tũrorete I think nĩ tũoperatĩte more than 300 patients up to now mwaka ũyũ kuma around 2016 hau kũu kwĩna andũ mabatiĩ gũthĩnjwo iru kana nyangetho no nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti makaga gũka gũthĩnjwo nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti tondũ by the way ngũkwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie campaign ĩyo rĩ na nĩ ndarĩ nayo rĩ Nairobi case icio ciarĩhagio kuma 900 mirioni up to 1.5 cases mbeca cost timu ĩrĩa twathondekire rĩ we actually decided to bring down the cost to the minimum tondũ hĩndĩ nayo kandi ya NHIF ndĩarĩhagĩra andũ surgery ĩyo na hĩndĩ twaikarire tũkĩreview ithuĩ tũkĩra na tũkũrĩhia knee replacement ciringi 350 twĩkĩte maũndũ mothe kuma mũrwaru wa ndimitũ ekĩrwo cuma ciake arĩkĩrio wĩra ainũke nayo hip ĩno ya kawaida tondũ hip nĩ mĩthemba ĩrĩ hip ya kawaida tũkumarĩhia 250 andũ tondũ matiaiguĩte kĩũndũ kĩu rĩ nĩ mokire kwa wĩingĩ mũno I remember camp ya mbere ya twathondekire we had more than 1200 patients arĩa mokĩte out of those aingĩ moka niyo na ndĩretĩtio 800 ndĩretĩtio 100 so kahinda-inĩ gaka niĩ njũĩ surgery ĩyo nĩyo ĩrĩa the commonest ĩrĩa tũradili nayo haya harĩ surgeries ingĩ nacio cia rũhonge rwa ENT ngai ndiũĩ kana nĩ kĩũndũ kana nĩ atĩa tondũ nayo ĩyo twana tũingĩ mũno nĩ tũkoragwo twĩna mathĩna mayo na nĩ ũkuona ona mweri no mweke hakuhĩ twana ta 100
tweka kwe twana igana rimwe na tu nä tå korwo twä hatä kainä tondå kana gaka gathiaga gakoma gakaremwo nä kå huhia so constantly tungorotaga nä kå ngorota kå u constantly mwana wakorwo akiaga oxygen ya kuigana thä inä wa mwä rä wake ona growth yake gatuä ka interfered with kuguo ä yo nayo nä department ingä na ä koragwo ä na arwaru aingä muno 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 ndagĩtarĩ no tũgũgĩũka mĩrimũ ĩrĩa andũ aitũ Yes. marakĩrwaragia siasa maũndũ maya no nginya tau hena kaũntĩ igĩrĩ rĩu andũ mararwara mĩrimũ ya njoka gũkũ gwitũ kũrĩa kũndũ andũ magĩatĩpwo magathĩnjwo nĩ mũrĩgĩtarĩ Odero tũngĩrĩa nyama itarĩ nduge wega maita maingĩ ti gũthĩnjwo tondũ nĩ gũkĩrĩ ndawa ĩrĩa ĩkĩheanagwo ti ndiona ũkĩbatara gũthĩnjwo kesi ingĩ ndĩrona ngerekĩrwo haha nĩ atĩ andũ nĩ aingĩ kuma Thĩka Njoka ũguo nginya Rũirũ atĩ andũ nĩ mararwara kĩbaba kĩrarehanio na njoka andũ a kũrĩa nyama cia ngũrwe itarĩ ndiũĩ nĩ kĩĩ kĩu kwĩ njoka kaĩ ngũrwe ĩkoragwo na njoka gũtirĩ nyamũ ĩtarĩ njoka ndiarĩ ona ngũkũ ona kĩ tondũ especially nĩ wagĩrĩirwo kũmenya ici njoka ici nĩ parasite they take in where as long as nĩ ikũgĩa na nutrients no kĩrĩa rĩngĩ kĩngĩtũma nyamũ ta icio ciũke nĩ gũkorwo rĩngĩ ũrĩa nyamũ ici irakũrio tondũ mũndũ ũkũrĩtie especially tũkĩaria ta ngũrwe nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩndigomwo nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrũmĩrĩrwo na nyama yothe ĩraingĩra kwendio no nginya thiĩ gĩthĩnjĩro na gĩthĩnjĩro kĩu nĩ gĩkoragwo na vet ũrĩa certifyaga nyama ĩyo nĩ njega na handũ hothe hararugĩrwo no nginya nyama ĩyo ĩrugwo ĩhĩe na wone ĩngĩhĩa ĩrugwo wega temperature the right temperature ĩhĩe wega nyama ĩyo nĩ gũkorwo rĩngĩ icio ciũragĩtwo no rĩu angĩgĩkorwo rĩngĩ hena shortcut ĩkĩhũthĩrirwo in between ya tapeworm cingĩingĩra no cingĩre ini na no cikĩingĩre hakiri-inĩ cianjie gũcause mathĩna mau nĩ university ĩmwe ndigũtinda ngĩmĩgweta marekete ũtuĩria tuĩka maita maingĩ kwĩna mĩrimũ ĩyo ĩrarehanwo nĩ ũndũ wa nyama cia ngũrwe koguo angĩkorwo nĩ wagũra nyama o nyama ciothe irugwo ũrĩa kwagĩrĩire twĩna ndagĩtarĩ Jeremia Karanja ũũ nĩ wa kũgonia na ningĩ kwĩna ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga na niĩ no ndĩrahoya ndikanakĩgonio ũhoro wa gũikara itekũmenya ũrĩa kũrĩa ndĩ ti ũhoro mwega tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya tũgĩcokereria ikereka ritũ ya mũico ona wakiri Rahab Mwathi aranjĩra we ndangĩenda gũthĩnjwo andũ makaĩta mũno gũkũ makiuga ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa gũthĩnjwo ndagĩtarĩ tareke tũke harĩ atĩ kũratuĩka gũthĩnjwo rĩ kũrambũrĩmwo ta corona ona gĩthere gĩa cura oga tondũ wa corona wagũkorwo nĩ meat tondũ tau hena mũndũ auga atĩ mũtumia ũranyarĩkĩra akanjĩra aheo mwana no athĩnjwo mwĩrĩ wake ũtũraga wĩ mũhehu atĩ libido nĩ yorire ũcio nĩ ũmwe ũngĩ nake akauga athĩnjwo atũraga na gas tũrathuragia thaa ciothe for like a month hau ũngĩ nake aranjĩra aingĩ ũrona makiuga kũrĩagwo nĩ mũtwe ĩũkona messages ciao angĩ makauga atĩ gũthĩnjwo rĩ atĩ nĩtagũkoragwo na stigma tondũ maugaga anathĩnjwo kai athĩnjĩtwo mũtwe kĩũndũ kĩu kĩa andũ gwĩkĩra stigma I think kĩũndũ ta kĩu gĩkĩona rĩngĩ nĩ lack of proper education nĩ gũkorwo andũ matirĩ na ũgĩ na matirĩ na understanding ya nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere na gũthĩnjwo okorwo he development njega yokire harĩ ũrigitani nĩ gũthĩnjwo tondũ andũ aingĩ nĩ makuaga let's be honest ta imagine ũmũthĩ korwo atumia matiheagwo ciana na CS nĩ ciana cigana ingĩkuaga
itakinyite tondu kana ikagĩa na ma complication mwana ũcio agĩciarwo. Na so kĩrĩa andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya, surgery nĩkĩo rĩ wega mũndũ matũngane na ndagĩtarĩ ũrĩa surgeon ũrĩa ũramũthĩnja na anesthesiologist ta ndagĩtarĩ Karanja marĩrĩrie mathĩna tondu gũtirĩ always nĩ wĩragwo the risk and the benefits. Okay, rĩu rĩ appendix ĩno rĩ twakũmĩruta no ikũrage tondũ nĩ kũgĩa infection. Icio nĩcio ciĩtagwo risk. Iyo nĩ okugĩte iyo nĩ scheduled. Iyo nĩ urgent, iyo yekwo nĩ emergency, almost urgent kũringana na ũrĩa kĩrĩ na harĩa gĩkoretwo gĩtura tondu after thikũ ithatũ rĩngĩ no burst na yanjie kũburst nĩ gĩko gĩgũitĩka mwĩrĩ. Now wona hingo ĩyo rĩ nĩ akoragwo na kamweke atarĩ araheo ndawa cia kũgonio eretherwo surgery ĩno yũkaga ũũ, risk ciao nĩ ũũ, tũgagwĩka ũũ, na akeretherwo na akahota gũkorwo nĩ mũrwaru yaikorwo nake ena rĩrĩ ena nĩ atete gĩtaranio abatiĩ gũkorwo ena mũndũ always atarĩ of clear mind nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na family member kana arĩa twĩtaga power of attorney ũrĩa ũgũka ikare hau. Ona emergency ĩngĩkorwo nĩ emergency ndagĩtarĩ nĩ agitĩirwo nĩ watho no amũtware ihenya angĩkorwo mũndũ nĩ eyotera atinĩka kana rĩ kaũndũ rĩngĩ ihũri nĩ rĩgĩire na pneumothorax no nginya agĩthondekwo nĩguo ndagagĩkue na nĩ gũgĩsupport njĩkire o tondũ nĩ gũgĩthũkire o. No angĩkorwo family no ĩhoteke kũnyitĩka mũtegũ compromise mũrwaru ũyũ rĩ family yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau ĩkĩrwo na makĩigue na magĩcaine. But kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ andũ aitũ kwĩ guoya ũkaga na ndika nĩ inherit kana nĩ ũndũ wa kuoya the informal issues iria na ng'ano iria ironekana kũu matũra-inĩ atĩ kwĩrwo ciathire ciokire atĩ surgery mũndũ athĩnjwo gũthiaga gũkagĩa mũndũ akagĩa heho akaremwo nĩkĩ. Aca surgery nyingĩ ĩngĩthĩnjwo na ĩthiĩ ũrĩa yagĩrĩire mũrwaru ũcio agĩkinya kũ dischargewo mathĩna maingĩ nĩ makoragwo display magwo surgery ĩyo and actually kĩronda kĩngĩhona na mũndũ ũcio akorwo rĩngĩ nĩ akĩrikava wega in future complication icio nĩ hinya mũno. No angĩkorwo nĩcio igakĩrehwo rĩ then surgeon nĩ akĩmwĩraga long term wahota kũgĩa na gathĩna gaka. Nĩ akoragwo atanekirwo kahiũ nĩ akoragwo atarĩirio maũndũ ũrĩa mbere ya sign consent nĩ akoragwo atarĩirio. No rĩu kĩndũ kĩngĩ ũngĩria raici nĩ ũndũ andũ aitũ meguoya wa surgery rĩ maheagwo ndeto ici na rĩngĩ ndaraigua tondũ nĩ amakĩte very apprehensive kana ona ndaretĩkĩra. Nĩkĩo agĩrĩirwo wega gũkorwo na mũndũ ũngĩ hau akorwo ũyũ nĩ aramũthikĩrĩria na nĩ marahota gũcokanĩria na kũria ndagĩtarĩ na matigage gwĩtigĩra ndagĩtarĩ agahota kũria ciũria. Twĩnake studio ũkamũria no nginya no seek to get no emergency, no seek first, second, that opinion. Absolutely. Ugacha ndagĩtarĩ jaga jira nĩ gũthĩnjwo ketwethe mũndũ ũngĩ from ago mũndũ credible na nĩ mũndũ thomeire ndeto icio rĩ the power of gũtirĩ kĩndũ kĩgatagwo 6 second that no ndũngĩgĩthiĩ mwana nĩ anjirie gũgĩtuĩka compromise uge hĩra keni ndeng'ere hana ngone ng'ania aca kũrĩ iria na ndagĩtarĩ ndangĩgwĩtĩkĩria ndangĩgwĩtĩkĩria. No auga nĩ wega mũndũ kũrĩa araherwo ta mwana gũkorwo kwĩna thieta gũkorwo kwĩna thieta kana mũbango kũngĩhĩtĩnia ambulance atĩ either ndagĩtarĩ nĩwetwo na hena thieta ĩngĩ mwema. Worst case scenario njamba nĩ yakua ũthiaga atĩa? Gũtirĩ ũndũ gũgũthiĩ bwana Ndiritu tondũ nĩ gwagĩkinya ũguo. Wa mbere twambe tuge atĩrĩrĩ nĩ tũrerana haha atĩ hena consent mũndũ acainaga tũmĩtaga informed consent. Ĩkoragwo tatarĩria ĩkoragwo ona komandĩko macio tuna nĩ maingĩ rĩ ĩkoragwo ĩkiuga atĩa? Consent nĩ guoga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Karanja wa Mũgori niĩ Brendan nĩ twacemania na ndagĩtarĩ Ndiritu na Ndiritu nĩ andarĩria atĩrĩrĩ nĩ ndĩrabatara gũthĩnjwo na nĩ ndekĩra kĩara gĩkĩ haha tondũ nĩ nderwo nĩ ndĩrabatara gũthĩnjwo na nĩ nderwo ndathĩnjwo maya na maya rĩ no moneke no ũthĩnjwo ũhone wega no ũthĩnjwo wonje no ũthĩnjwo kũgĩe na maya no macio mothe rĩ ndekĩra kĩara gĩkĩ haha tondũ ndetĩkĩra gũtirĩ kĩndũ mũndũ akũrĩhwo na to Kenya ũcio nĩ ũndũ thĩ no nĩ ũndũ gũkĩte gũthũkũma
Mundu aikua ate ndu ndorio guo tondu riri mani maundu coka ukora kwina litigation ati hihi ni kwena mahitia tiga ni gwetherera twethagirira ri in fact twagire turirikane ati on nigetha ukanatwarwo thibitari gutiri mundu no mwataragwo thibitari nigetha ndakanakue no utwaragwo thibitari nigetha ihera riria wina rio wehererio onogwo ni gukua ri wagire no gukua gikuo peaceful no dinakiuga ati ndirenda ku justify uyu wakuira haha but ideally wira ucio wothe ukurutagwo tukigeria ku achieve ati even if you are to die kana ni muthi kana ni rucu kana ni whatever time wagire no gukua a peaceful death, pain free death kana decent. That is the aim of medicine. Hatiri gutiri mundu thondekwo ati nigetha ndakanakue. Death is inevitable. Kugu mundu uyu uratwarwo theater ni arerwo no ukue. Iyo ni possibility. So nioi kana mundu uria next of kin nioi riu mubulikagira information no coka kuga mundu wanyu ni akuire oithu twina wira ucio tondu agikuere moko-ini maitu no mwaka tugie na gikaro machine muonaga kana gukira nikimuona gwirire hindi ciothe hindi ya mundu arithiete hena machine ya twitaga a monitor irakumonitor heartbeat yaku ikamonitor blood pressure ikamonitor breathing na igatuhe nginya saturation ya oxygen. Yes. Most of the times kiga kiria gituhingicaga muno ri ni ngoro tondu ngoro niyo ringithia ikanyoka muka gatuka straight igituka straight kugana na no ma straight no maduna hau no tugeria kwa maidi muno no ningire ona ko ni gukinya ni guguthi uguo ri actually ni tukoragwo turutite wira munene muno tono maka tungigeria kuona ati ngoro ni twa revive igukumu muringa mundu na nyamu githuri ni ndo icio tikuringa turinga itago cardiac massage what you doing okay no agadio de toka ito cardiac massage todo what we are doing you are trying to stimulate ni ngoro wenda go stimulate back into activity todo ne chogire ni no icoge na todo ucio tigo uma muoroto ri ora me squeeze between the baruishi na icige ciana thutha na ni gukira so wigakinya ati ni wathi uno wakinya hau agweta ri it is really a struggle koguo mundu ni akihuruka is it the doctor kana no breakera information kuri family ure o ithu team yo tuma hau ri no ithu tuli ta family members ni mukumeta riu thieta thiini acha tuthikometa thieta thiini tuguthi wabici tutikare thi tukigeria kumutaria guthiite na wakinya haha ri kwa hana tondu it is true complications no makashigi kwa ciekuo doge kinya ati no ture ngari bara no ture na ngari bara ndoga kwa guthairi mahandu acama na ti gucunga ko gucungite ukiringa irima riu but things just happen na ngoro ko kwe maundu mamwe professional negligence it really takes time tondu gutiri hindi orone mwe bwana Ndiritu ungiuma gwaku nyumba uge umuthi ta ndathie te ngora kindu no mwaka ngiuraga ona ndungihota no na riu tondu no me kindu kimwe hene hako hena a lot of satisfaction ria mwagiria murwaru mwacoka mwima na murwaru ha mugithekaga tondu hinde miario ria mukoretwo mwina murwaru ucio kahinda kau mona ni irie ri ni mubondete na mwatuika good friends so it actually hurts a lot when one lose a friend tondu hindi ucio ni the closest friend that you have ukimuruzi uiguaga riu na kaba itangi gukitete wira hena mundu uroria kiuria giki kana doctor steal your organs during surgery kana ndagitari no maiye ciega imwe ciaku hindi iria urathinjwo tondu kwina atumia moigaga ati macokaga gwikora ati matire na higo
na nä thutha wa gwä kwo C-section or Hysterectomy. nä ndå ä ona Kũrutwo nyũngũ ya mwana. kå nyongo ya mwana are there cases imwe ta icio well wanaigua thä inä wa trade unani Gũtirĩ case ta icio cithiaga na mbere tondũ ona korwo no wende kũ harvest organ yo yothe rĩ mechanism yayo ya kũmĩ preserve na kĩĩ rĩ no mũgũkorwo nĩ gũkĩprepare kucio ti ũndũ ngiuga atĩ wa mũthenya ũmwe kana ĩrĩ Na nĩ gũkua. ĩgũgĩkuo immediately wa cut supply ya thakame yayo rĩ na ndũrĩ na means na preparation ũgũthondekete ciria ũngĩmĩ preserve wega rĩ nĩ yakua so wakĩruta ũhire kũ ona Miss Jaro Joyce nä atwä rorera koguo nä ta kuonania kwä na nyingĩ mũno icararå te horo waigie surgery nyingĩ mũno na korwo nĩ kamwe tũkorwo twĩ nako kega rĩ in fact twagĩrĩirwo nĩ tũkarũgamagia makanitha-inĩ tũkera andũ tũtigai guoya no anga må tiumagä ra kwä ra andå nayo mĩeke ĩyo ti mĩoneki Bwana Ndĩritũ tåmothe tåguera andå ũmũthĩ in fact ona ndahota gũkoma wä na thayå ndĩtambũrũkĩtie wega mũno må må kå rå nä abatiä gå thä njwo må ndå wa ta mä aka 80 mũno nĩ gũthĩnjwo igana ona igana no athĩnjwo gũthiaga atĩrĩrĩ andũ makinyia mĩaka ĩho rĩ atanathi gũthĩnjwo rĩ nĩ tũinũvaga ndagĩtarĩ wĩtagwo physician oke eke mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio ECG nĩ yakorwo ngoro ĩrahũra atĩa oke mwĩke nyamũ ĩtagwo echo nayo nĩ yakorora ngoro ĩikaire atĩa chambers ciao nĩ njega nĩ ĩrahũra wega ĩna evidence ya kũfail kuo ona tũhĩndĩ mũtumia ta ũcio kana mũthuri ũcio ona mĩaka ĩyo ĩte kana ona igana rĩu aĩkorwo nĩ ekũwithstand maũndũ macio mangĩ mothe rĩ tũtirĩ na thĩna ithuĩ ririkana ngugĩte atĩrĩrĩ tũtirathondekana nĩgetha mũndũ ndagakũiga nĩgetha ndageke atĩa no nĩ tũrenda kũmũhe a comfortable life pain free life kuo aĩkorwo gũthĩnjana kũu nĩ gũkũmweheria ruo rũu oima na ruo rĩ hatirĩ kĩgiria tũgĩthiĩ gũtiriha good morning Kimore nilipata mtoto na normal delivery with few stitches then it took 4 months kahona kahona I took 4 months na ĩyo gĩkorwo yarĩ normal then agĩkirwo ĩrĩa ĩtagwo episiotomy na ĩtokũhetũrwo hanini no koguo ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo honete within 2 weeks nĩ aikarire mũno na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcoka arore kĩronda kĩu kĩrorwo kana hihi agĩtumwo herĩ na rĩngĩ no you know complicate infection na nĩ twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtahonete tũguti mũndũ gĩkana kĩronda handũ hau mĩeri ĩyo nĩ ruo akirĩte mũciĩ ũtirĩ auga atĩrĩrĩ aikarire mĩeri ũtirĩ ndĩraigua in confidence rĩ handũ hau menye ti handũ hakorwo he very clean right angĩkorwo na kĩronda hau no akorwo nĩ rethamba hakuhĩ maita matatũ kana mana thĩinĩ wa mũthenya ũmwe tondũ gĩkombe kĩatuĩka infected ona mũthiri ndangĩhota gũthiĩ kwĩna ũgunyu kwĩna ũrugarĩ mĩeri ĩno ĩgakinya no kũgĩa ona nĩ akĩambĩrĩria maũndũ maya mao maragerera kũ so warora possibilities ũkona atĩ anga nĩ nini mũno ciake gũikara no ndũĩ haha no hahone no mũtu ũkorwo ndũrĩ ũrahona ndogo nĩ normal delivery ndanoga nĩ serious kĩrĩa andũ aitũ mekwenda kũmenya rĩ na njiguaga maũndũ maya mũno rĩ tiga gweterera mĩeri ĩna actually surgery ũngĩkorwo na thĩna afterwards ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũthĩnjĩte kana thibitarĩ ĩrĩa ũrarĩ in case of CS mahũrĩre immediately mũtumia ũcio rĩ nĩ acokirie mwana kliniki after 1 week after all these clinics rĩ nĩ eraga andũ aya na kĩronda kĩu nĩ kĩarorirwo to hau nĩho thĩna tũranges kwarĩ kĩ gwathiaga rĩ hau nĩho ingĩangeceirwo nĩ kĩ gwathiaga na so nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya the other thing mistake ĩngĩnyonaga rĩ nĩ atĩ mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ X athĩnjĩrwo hau kaũndũ konekana ta kĩronda gĩtirahona no athiĩ thibitarĩ D agarorwo
whereas agĩrĩirwo nĩ kũhũrĩra surgeon ũrĩa wa kana thibitarĩ kũrĩa agĩthĩnjĩirwo tondũ ũngĩkorwo ndwakĩnyita surgeon wagĩrĩirwo nĩ gũgĩcoka thibitarĩ ĩrĩa wakĩra nĩ mekũmũnyita by that fragmented care ũkathĩnjĩrwo haha ũgathiĩ gũkũ na gũkũ rĩ mahĩtia monekanagĩra hau andũ aitũ no nginya mamenye na especially harĩ kĩũria kĩngĩ ndagĩtarĩ ekwerethagĩra I agree nĩ kũrĩ bad outcome ingĩũka tondũ no igua mũkigire surgery no tũgwĩka no hangĩgĩa ta infection hangĩgĩa na thĩna ũngĩ icio nĩ bad outcome na tiguga ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkire hau ndekũmenyaga ũrĩa gwĩkaga no ta ngari ndũngiuga ndereba wothe ũgĩire accident ndoĩ gũtwara na so kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũmenya wathĩnjĩrwo thibitarĩ ĩno kũngĩkagĩa thĩna tiga kũrora na gũkũ coka hau tondũ andũ acio mena record point of contact yes mena record ciaku mbere ya ũthĩnjwo ũgĩthĩnjwo na afterwards no arũmĩrĩire ndagĩtarĩ nĩ andĩkaga kana tiga thibitarĩ ĩyo mena contact ya thibitarĩ cia ndagĩtarĩ ũcio koguo nĩ wongĩtwo aya na surgeon othe no rĩu wauma thibitarĩ ĩno ndũnainũka na operative report ndũnainũka na kĩ kana kĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ ũgũthiĩ nĩ kũguess tawe marangesi nĩ kĩ gũthire mũrwaru they are relying na mũrwaru na rĩngĩ mũrwaru ndoĩ nĩ atĩa gũthire nĩ atĩa gwĩkirwo so ingĩra andũ aitũ unless nĩ rĩngĩ ũragĩthĩnjirwo ũrathiĩ thabarĩ hana kũragĩa thĩna rĩ hau thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ũheo first aid ũcoke kũrĩa wathĩnjĩirwo nĩkuo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcoka kwĩna mathĩna nĩguo thibitarĩ ĩyo ona that's how ndagĩtarĩ makĩoragwo marĩega tondũ angĩkĩmenya ndathĩnjire andũ atatũ makĩgĩa na thĩna ũyũ rĩ then nĩkwenja kũmenya I'll move think my way in a different way he mũndũ anyandĩkĩra mũrata wakwa is an engineer my friend anjĩra mũnini rĩ not high school agĩkĩrwo nĩ agũthĩnjwo Kenyatta arĩ thĩna wa iru no agĩtwarwo agathiĩ tarĩ akĩgota araharĩrio gwa thuri atagĩkaya mũno akiuga niĩ kũu ti kuo ngũthĩnjagwo niĩ nyumathĩnjwo kũgũrũ akĩra atĩ korwo nĩ agonetio angĩathĩnjirwo gwa thuri anjĩũria atĩrĩrĩ kaĩ kwĩ hĩndĩ arwaru mahĩtithanagio no ririkane nginya kĩci yarĩ Kenyatta atĩ ũkerwo atĩ mũndũ athĩnjirwo kũrĩa atagĩrĩire kaĩ labeling taigua njirũ taigua mũndũ ũndũmagĩra taigua njiko wa ndũma nĩ arĩmbũraga ndũma cia gwakwa kauga ici nĩcio irathiĩ gũgoka atĩ mũndũ ũyũ auma athĩnjwo kũgũrũ no akĩrwaga gũthĩnjwo kũrĩa gũtagĩrĩire auma athĩnjwo hihi ngaĩ athĩnjwo kĩongo arwaru nĩ mabatiĩ gũkorwo mahĩtia macio monekaga atĩa mahĩtia macio ti mahĩtia common tondũ maita maingĩ tiga nĩ thibitarĩ ta Kenyatta tũngĩkiuga nene rĩ thibitarĩ ici ingĩ nĩ hakuhĩ mũndũ ete arwaru ake na marĩtwa no na Kenyatta ĩno rĩ o mũndũ ena failo yake na failo ĩno yake nĩ yandĩkĩtwo details cia mũrwaru ũcio ciothe na list yathiĩte ĩthondekagwo na failo icio koguo ona hĩndĩ ya mũndũ aroka gwĩtwo nĩgetha atwarwo thieta nĩ etagwo we nĩ ng'ania ũrathiĩ gũthĩnjwo ha aronania agĩkinya thieta harĩa ningĩ akĩricivwo nĩgetha aingĩre thieta rĩ the same process again atanagonio ona ndaingĩrĩte nĩ atonyire thieta rĩu ona ndaingĩrĩte thieta rĩu nĩ hĩndĩ harĩa mũrango-inĩ nĩgetha timu ya thieta ĩmwamũkĩre timu ya wodi ĩgĩcoke aumagario rĩu haha no mũhaka angĩrehwo nĩ makona ake wodi gũkwathaganwo one tũkĩmwĩra harĩa mũrango-inĩ rehe failo yake rĩu inyuothe rĩu mwĩ gũkũ okay rĩu nĩ mũgeni wanyu ũyũ nĩ mũgeni witũ rĩu nĩgetha tũmwamũke tũrore maũndũ make mothe kana nĩ mega wĩtagwo atĩa ng'ania ndĩrore haha failo-inĩ IP number yake nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩno nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia nĩ wa mĩaka ĩigana twarĩkia kũrora kĩrĩa gĩgĩaku rĩu tũkaingĩra failo-inĩ itũ nĩ ithuĩ tũrore marĩa me maitũ nĩ athimĩtwo thakame nĩ acainĩte consent ĩyo angĩkorwo nĩ handũ tũngĩbatara kuongerera thakame ena thakame ya kũigana in case twamĩbatara koguo hagakinya nĩ hathire nĩ hahĩngĩcanire rĩ ti kaũndũ kahũthũ ũguo mũndũ nĩ ekĩragwo ta rĩu andũ
mocarä rä njiguaga ngendaga må no gå thiä må no kå no nä å koraga atä harä a kå kå rå rä ena gatag ä kä imba nä arä handå rä u å yå rä å he handå nä akorwo na label guoko kana ä kä ra gå kå harä arathä njwo rä most of the times o hau nä hekä ragwo rä nä mekä raga label koguo wega kwä ra må ndå ndå kagonio taingä rä te thieta å rä gonerio wä thieta å rä gonerio wä thieta å rä kare warehwo na gatanda wakinja haha wekä rwo gatanda Mwaria na njuguna. kangä kå ingä ria thieta thä iniä ningä å rutwo hau nä getha igä rwo gä tanda-inä gä a thieta haha hothe no må rathi må kä aranagä ria koguo nä ndakora ndagä tarä Jeremia nä we å rathä nja no å yå nä we å rä ngonia koguo rä u nä wamamenya kabisa koguo ti atä marä å ka å rä må gonie aca nä makä igua then how do I identify quacks very good ä tondå nä tå batiä kå ria atä rä rä wä ra å kå ringana å wothe ndakä ra kå kwä na andå angä rä ngä meitaga nä marä gä tarä ndä menya atä atä ndathä njå kå rä nä andå qualified kä u nä kä å ria kä ega må no wa mbere gå tirä thibitarä orona ä mwe å må thä å yå ingä andä ka må ndå atarä na documents ciake å rä a ciagä rä ire nä guo kä re na associations tau yanyu every kada mena association yao na nä makå heaga a practicing license ä cio nä må riu wa thua hinda rigana atä 1 year medical board ciothe cirinio annually wona warenew we hau naho ũraruta wĩra rĩ na warĩa in charge hau mena responsibility ya moe document ciaku ma verify ũgĩcoka kuginya atĩ nĩ ũraruta wĩra nao rĩ they already know nginya board yakwa nĩ ĩkũhĩtũkĩtie we registered namba yaku ya registration nĩ ĩno credentials nĩ wakeneanire kuo nĩ maramenya thukuru warĩ na the whole file is there but quacks tũtigũkwĩra atĩ matirĩ kuo but they are not in the mainstream nĩ akoraga mũndũ aigĩte ka clinic yake na hau ngoroba igũrũ aigĩte ka chemist yake na hau aigĩte ka lab yake na hau acio tũtingĩaria wao mũno but mains hospitals aca koguo må coki ko ngakinyarä ra handå baå må thomi witå wa mohoro gå kå akatigä rä ra nä aria na marä gä tarä kabisa tå kiuga å horo ndagä tarä ugire wä ko tau to twamenya narä nä guo no njå kä kå rä a thä njwo burä nä rä u twakä rä na njamba ya wä ra karibu sana na å kiuga å horo na ningä wä twä ra kå rä a må koragwo ko wä na namba no kä heane nä ndakena må no kä roko kä å må thä nä njamba ä no ya rå rä rä gwä Ndĩri Twaihũra nä mweke å cio yatå he wa gå tå ma tå nyitane ithuä na thikä rä ria aitå ithuä na arä a tå tungataga ithuä na arä a metereire atä ndä tå rä matungata tondå njiguaga kwaria nä kwendana na mä ario twaranä nä mä ario ya bata må no ona nä ndaigua ndahå cå ka wega må no nä njendaga kamweke ta aka no ngakaga guo Ndĩri Twaihũra thengio må no kerä koguo reke njuge nä twarangia na tå tinarä kia marä a tå ngenda kwaranä ria ndä harä a keno taåni ta kilomita 30 kuma Thika taåni å thiä na njä ra ya Nyĩrĩ kana njä ra ya Mũrang'a thibitarĩ nguä te hau kabere ä tagwo Santamo Specialized Surgical Hospital Limited na ndä å reke ndä makå ranä re kä u twahå thä ra gä a specialized twahå thä ra nä kä nä tondå thä inä wa thibitarä ä yo hena maå ndå marä a tå rongoreirie tågagä no gå tå kä hingia na mainly maå ndå ma maternity na surgeries peke yake tå tirä na department ä no twä taga ya internal medicine na tå tirä na department ä no ä twä taga ya ciana kuo kana guo atingä nyitwo nä malaria kana kena diarrhea å tå rehere tå kwadimite gwitå no kangä korwo nä karabatara gå thä njwo speciality itå ouga nä surgery na atumia na kå heire atumia ciana peke yake koguo å ka hau nä tå kwaranä ria å ngä enda kå menya njä ra hå ra namba ä no
gathie kuhunga ndeto na kungi kugugu ringi ni makora makigugu na ringi mugituga gugu ino e maundu maingi magero ko makiaria na ndagitari wao niguo instinct ciao makoro makimenya already merede guthie na njira yo mukoragwo namba itu koragwo 0722 150 620 0722 150 620. Thank you tumana ndagitari Jeremia Karanja na ndagitari Kinothia Njenga na kira gituma wona tugitamburukia niguo mukaora na muno kuri acini nyoka kwina andu mahenagia aria angi atire marigitari na no iko kwina muthenya turi uka kuga ndagitari athomagira ki toguo iru ati mamaga gwika ndagitari gucia degree ni bachelor ni medicine matana specialize they know area no aikoro niguo twiraga ndo aikoro we ni ugiragira nyau yaku a veterinary doctor wena uthia niki andu makuheage tiri na guku nguku ciaku ugacietera ndagitari no riu we nawe mwiri waku ugakorwo ukirehera itheru hwaine tukorwo twina Michael Njenga na ndagitari turi kibindi kingi kuria tuma Kimuri University tugathie ningi kera na ningi ndagitari Paulo Kibicho kuria mwena wa Murang'a ni amugeithia muno ndagitari Paul Kibicho kuria Equity Afya Clinic na kianjira ati mekwirораgira Kimuri. Thank you. Na tucoke ngatho mageithie muno marigitari acio mwinao tuthia na mbere akoragwo dean thiine wa innovation thiine wa Kenya University. Thank you. Tugitiria niguo thie kuri Paulo Muchoki kiugo kia mwathani ndagitari guku kira gituturagia ithwe ni kiugo kia mwathani irio cia roho thimo 16 kamari ka 20 na 21 na 22 oiga uria uthikagiriria agitarwo ni agaciraga na kuo kwihoka mwathani kurehagira mundu gikeno mundu mugi ni amenyekaga ni undu wa uge wake na miario menyoroku yongagirira umenyo ugi ni githima kia muoyo kuri mundu uria mugi indeirimo urimo niguo ihera riacio mugera muthenya mwega ngithie studio kuri Dr. Paul Muchoki ndagitari Paulo Muchoki mwega ndi na uru urioho ni mweka yega ni gutindika mwena ucio muthi mukaririo horo wigie mirimo tiganite ya guthinjo na hari watho ndaiguite ati madagitari maheagwo ati wahingura clinic kana thibitari no nginya ucurie maratathi maku hari iguru mekire frame wega nigetha muraru uraingira amenye ndagitari nderi twaihura mutaramu wake na ndikika roho ucio no urathie na mbere niguo no vati gucuria na ati ona certificate cianyu licensing mariniwaga mwaka practicing license ni yanyu na Muchoki no igua ugagatuika ni guthinjwo ri hari athinjwo hagekirwo karibo tondu kwina muthuri waria athinjwo kuguru makiambata arenda guthinjwo gwa thuri riu akiuga acha nie kouti ko guthinja ugera muthenya mwega Muchoki thank you muno jambe ya hamwe na arigitani ana tuma nao mwena ucio tuke mukirongi wa studio tukumenyeria mohoro na njira nguhi maria tuli namo thina wa mai ituraini ria ndeia thini wa kaunti ya Kiambu ni utumite gikundi kimwe ituraini ria Nashu Ndeia guthundura njira huthu ya gutega mai hindi ya mbura niguo mai maya makamateithia hindi ya riua matangi ma mabati maria matangirota na iratathi ria mwanya nimo marathondekwo niguo kuhuthika riri mbura ya kimera yetereirwo gukorwo ikiura tuko twikorera riboti ino mohoro-ini maito ma Inoro miaraho tukirengerwo kana tukireherwo ni mundu gwitwo Charles Gikunga wa Kariuki kuria kaunti-ini ya Kirinyaga nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga ni moya kaunti iri itongoretie hari urimi wa nyanya kuria o mwaka arimi magethaga makiria tani 63,000 na guthukuma ciringi 1.5 no thina wa tutambi mirimo na nginya wagi wa mbegu ni mo wa maundu maria matumite thoko ithuke na mama mama thina maria makureire arimi maitho na amwe ni majitie gutiganiria urimi uyu no riu urimi wa nyanya no wajitie kwarahurwo na mwihoko wa guthundurwo kwa mbegu njeru iria ikota guteithiriria arimi a nyanya thini wa kaunti ino ya Kirinyaga mwandikitwo mohoro Boni Thuku ni aromania na riboti ino wona cihanda thaa mugwanja cia mĩaraho tukikurehera riboti ino gatagati kaingĩria tugukorwo nacio na njira ndaya turikirie hau nginya Kimuri kiri giothe ni njitagwo Mũriũki wa Muchoki tucemania thaa mugwanja tukumenyeria maria mangĩ tugukorwo namo.